Rale mwena wa mbere kugerera TV kana social media urari ha muthenya wa ira ona ni ndirarumagirira o mitambo-ini ndinathie mbere ndirarumagirira guothe uria kurathi na mbere na gikuyugire rui ruko rurikiire hare rukireire ni ndironaga mwena wa thirikari uhorerete muno ta wina kaundu uramenya tutaramenya urarigwo ni atia ngona mwena wa mung'ethaniro wina hahu wasiwasi na penye moshi pakosi moto tukigeithie mwiroreri ngugeithia mwiroreri witu haria hothe ari ona uri wi mbere no thinde mwire ngai ari okuo ngeithie mwiroreri ari mwena wa like POS kuria ngiumite like POS constituency ngeithie Kenya yothe handu ya Roma ndimere ni ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kiroko kĩa ũmũthĩ thengi muno Eston ona mbere ya turikiete thini wa ngathĩti citũ ndirona ngathĩti citũ nyingĩ irarũngũrĩria ũhoro wĩgiĩ ngahĩha iria irakorirwo ikĩyumĩria People Daily irauga violent by elections warning shot for 2027 nĩ kĩũria mbere ya gĩthurano kĩu no nĩ ũratanyĩte maumĩrĩra marĩa tũrakorirwo tũkĩona na mũno makĩria tũkĩrongoreria mbere north reke njuge I was not surprised not ndirehokaga opposition nĩ gwĩka wegega because nĩ ndĩramenyaga thirikari ĩgwĩka kĩrĩa gĩothe ĩngĩhota ĩkorwo ĩkĩonania atĩ ĩrĩ okuo at the same time opposition nĩ ĩrendaga kuonania atĩ there is a new sheriff in town ũguo rĩu ĩno ĩrarĩ it was more of a battle of egos nĩ amakuonania rĩu nĩo mekuona you know and the government really invested heavily tondu warora okorwo ni mwena ta wa Malavari presidential aid uri ogwetwo Farouk Kibet no rahurite kambe ku Malava warahana ta ru urarugama haya wathie mwena wa mbere north wakora nake deputy president ahanditwo ku na magarini na kuria kungi so thirikari ni ra invested muno na ithurano ici tondu ni ramenyaga atiriri to them the public perception is everything tondu regime ino yekete atiriri na Nigeria kuga we have a very political president he's more of a politician than a leader he knows he thrives in politics ogo hede ciothe no nginya kahakikisha kiuteti aikinya rimwe mbere na hede ciothe ogikona William Ruto akirite handu umenye he kindu arathugunda na nikio ronire ona he did not waste time ndanathie mbere ni aramenyaga mikakati iria maraiga ku ni gwika atia another mistake I would say the opposition made warora wega ri on how they sold the candidates nemba ne turakionire party leader Rigathi wa Gachagua agithii door to door but how many houses can you go to in a day no warora wega mwena wa thirikari ri tigwiciria kwi mundu Kenya tha icio toy wa muthende because they made sure it was about their candidate na ni marahota kweheria riri what we call the burden of incumbency ati daranono ta mundu wa Ruto maramuonia ta wa muthende tondu ni uragwetagwo but now this the side of the opposition it was more about the opposition you know party leaders than the candidate tondu na andu aingi tige ithui tukimoe tondu ni twathoma ri andu aingi matiwe candidate wa opposition ni arari moyo opposition irari na candidate na matiwe actually candidate arari wa DP because ona wathi online ri mareciria candidate arari wa DCP tondu marona Rigathi Gachagua matiramenyaga ni wa DP you see ona wathi muno warora nginya ngatheti nyingi na kuria kungi urona riri mbica ya either atongoria opposition arafu mwena uyu wa the candidate wa thirikari niwe wiho wa muthende niwe wiho no mwena wa uria marashindana nake ndariho ni you see so they were very strategic in selling their candidate ati umuikari wothe wa mbere north ni aramenya kwi mundu uretwo wa muthende no mwena uyu wa mung'ethaniro rahana atari u Rigathi Gachagua na mundu gwitwo Justin Muturi mararugama so I think on that end ni magirirwo riu kuri strategize the next time you know we head to elections it should be more about the candidate todo tariu it was not even about what they are going to do for the people sadly how ni hore guteti wito wa Kenya rari more of mocking
aya makauga Karinda aya makauga Muthe. You see, it was more about Mokari. Goria the wenda kuvua nguo gutire kindu muikari wa mbere no tharereirwo tondu already ndakwira a show of might kuonania atiriri thirikari ri na mung'ethaniro ri who is the sheriff in town. Reke nguri atiriri Eston ureciria hihi andu a mbere north ni maraikirie kura wa Muthende ni gukorwo hihi ni maronire kioneki giake kana hihi ni gukorwo uria strategic Ruto na andu ake marari thiini wa campaign icio kure no ndirari horo wa kioneki kana ki tondu na campaign icio ndirakwira gutiri kundu ndiraigire you know the candidates kana ona mwena wa thirikari kana wa mung'ethaniro ukiheana ciiraniro ati tukumwikira ona nona it was more about Mokari mwena wa thirikari ugakorwo you know ukiugiriria mwena wa mung'ethaniro mwena wa mung'ethaniro ugakorwo ukiugiriria mwena wa thirikari uguo ri ndigwiciria arathurirwo ni undu wa kioneki giake arathurirwo ni gukorwo mwena uria arari ni urebangite hanini makiria. Okay. Aya, thank you Eston. Reke turike thiini wa gatheti itu ya PD tumurike hanini mamwe maria mekirirwo urito. People Daily headline ya wera ugatiriri violent by elections na makauga atiriri warning shot for 2027. Eston ndramenya ni urakorirwo gikirumirira mamwe maria marakorirwo makiyumiria ni kurari na gahiha miena itiganite kuria icigo iria irakorirwo igithie na mbere kana ithurano irakorirwo igithie na mbere ni turakorirwo tukiona for instance agikorwo ni mwena wa Homa Bay Kasipul ni turonire mubuge wa Homa Bay town Peter Kaluma ni arakorirwo agitharikirwo na ginya mushiga aratunywo mushiga wa arangiria ke ni turakorirwo tukiona agikorwo ni kuria mwena wa Nyamira Nyansiongo ward na ona ginya mwena wa Mbere ni turakorirwo tukiona hanini gahiha igituthuka mwena ucio na ona icigo itiganite uguo na ithurano cia muthenya wa ira ni irakorirwo ikirurumura ciuria nyingi muno makiria giki kirare githurano kinini. You can imagine kwambiriria rucine ginya mathaa ma hwaini andu ni marari na wagagu ngwiciria kuria ithurano icio irakorirwo igithie na mbere gahiha makiria ni gututhuka na andu marayuria atiriri Eston angikorwo ithurano nini itari uri 2027 ri gukahana atia wa mbere ndĩrenda tũrore common denominator kuria guothe kurare na ngũĩ kana kurare na hahu ndĩrenda ũrore icigo iria ciothe thirikari irarĩ sure nĩ gũcinda gũtirarĩ na ngũĩ ta Baringo gũtirarĩ kurahorerete biũ no kuria thirikari itararĩ na assurance nĩ gũcinda nĩkuo kurarĩ na elements cia ngũĩ na nĩ ũkuona nĩ kurarĩ na ikundi cirarĩ na mĩtĩ ya icembe mĩerũ na irahanaga ta ikuhanĩrĩirie na thigari itirahũrwo mũno nĩ thigari so it begs the question rĩrĩa atongoria itũ arĩa twĩhokete matũgitĩre mahũthĩra ngũĩ nĩguo makorwo magĩtwara you know okorwo nĩ maumĩrĩra ũrĩa marenda rĩ no twĩhoke nginya honge ici you know ta ABC iria nĩ cia thirikari can we trust them tondũ ngwĩciria ta rĩu he maitũ ndĩronire ũrahũrirwo mwena wa Kasipul tondũ arathire atĩ kũhakwo we arauga ndakwenda kũhakwo we agũikĩria ũrĩa ndĩra gũikĩria kura maitũ ũcio arahũrirwo na ndanauma kũu social media tondũ nĩ arega kuoya mbia nĩguo ikie kura kũrĩa arakerwo ikie na nĩũronire nginya kũrĩ ta Malava ngari ĩgĩcinwo imwana ciumĩte ngari-inĩ na mĩtĩ ya icembe ngari ĩrahũrwo rĩrathi taĩri na ĩracinwo you see haya okorwo nĩ mwena wa Mbere North nĩũronire bado kũrarĩ na hahu kũrarĩ na ngũĩ hau gate nĩ kũrarĩ na imwana cirarĩ na mĩtĩ ya icembe iria irakorirwo na irahorerio later no hwainĩ rĩu kwagĩa nduma ciragĩ take over na ndĩraigua kwĩna polling station irakorirwo ĩkĩhĩa so and this is just a by election umenye rĩu no nginya twĩthugunde ta bũrũri tũmenye atĩrĩrĩ angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana thaa ici rĩ what does it say about 2027 harĩa tũgakorwo twĩna higher seats at stake gĩtĩ gĩa president you know itĩ iria rĩu cirehaga hahu Kenya rĩ angĩkorwo itĩ nginya cia MCA rĩ angĩkorwo okorwo nĩ mwena wa Nyamira nĩ itĩ cia MCA irarũagĩrwo haya
aikorwo gĩtĩ kĩa MP kĩa Malava na mbere nĩ kĩrarehe ngũĩ-rĩ, ona kũrĩa magari nĩ ũronire makĩhamũrithio makĩrwo matige kũhaka voters. Tondũ ngwĩciria Mũkenya nĩ akinyĩte handũ nĩ anogetio nĩ ũhoro ũyũ na nĩ marageria kũgitĩra kura. But at the same time-rĩ, ngwĩciria harĩa hakinyĩte Mũkenya nĩ agĩrĩirwo kũheo honge arehoka atĩ no arukie kura ciake na ainũke akĩmenyaga IEBC ndĩgũcenjia maumĩrĩra, thigari citũ citigũkorwo cigĩteithia mwena wa thirikari kana wa mũng'ethanĩro gwĩka atĩa gũkorwo magĩcenjia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Tondũ rĩrĩa onokorwo nĩ Mũkenya ũgatigwo harĩa polling station kũgitĩra kura-rĩ, ũmenye nĩ Akenya a mĩena tofauti na ũmenye hĩndĩ ciothe ngũĩ no yumĩre, tondũ hĩndĩ ciothe andũ mataraina rwĩmbo rũmwe-rĩ, kana andũ erĩ marathiĩ njĩra ĩmwe matiagaga gũkomorania. No nginya mahĩngĩcane hanini. Ũguo he bata toikia kura 2027 andũ mainũke, but that can only happen aikorwo honge iria twĩ nacio ta IEBC nĩ cigũtũhakikishĩra. No hena kĩũria kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũguo wakorwo ũkiuga independence kana wĩyathi wa honge ici, tondũ ririkane ndiramenya kana hau nĩ handũ gatiba itũ yahĩtirie, tondũ ũngĩrora angĩkorwo nĩ marĩtwa ma commissioner IEBC, angĩkorwo nĩ rĩtwa rĩa mwĩkarĩri gĩtĩ, president nĩwe ũkoragwo na the final say. Koguo independence ya honge ici-rĩ cigũtuĩka atĩ nĩ honge ciathĩte kana independent angĩkorwo president nĩwe ũraheana kĩ the final say, tondũ aheagwo marĩtwa kauga atĩrĩrĩ anyoda ndahĩtũkio, the same na mwĩkarĩri gĩtĩ. Koguo at the end of the day ndiramenya kana arĩa mathondekire gatiba ya 2010 nĩ mahĩtirie gũkorwo makĩhe mahinya mau executive ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ appointments ya nginya honge cia IEBC, marĩtwa maya-rĩ angĩkorwo nĩ bunge, angĩkorwo nĩ kamĩtĩ iria ikoragwo igĩthuthuria kana kũgereka kabirũ arĩa maranyotera ituro icio cia makamishona IEBC-rĩ nĩ manengerwo kũrĩ president na no ũyũ gwĩka atĩa ũgũcagũra. Koguo wĩyathi wĩ hau Eston. Gwĩciria rĩrĩ, the last election ĩrĩa Kenya yakorirwo na gĩthurano kĩrĩa Kenya ingiuga yarĩ nakĩo gĩtakorirwo na reke tuge na nganja, Mũkenya atakorirwo na nganja-rĩ nĩ gĩa 2002. Na ũngĩrora ũrĩa commission ĩyo yathondekirwo ya ECK, Electoral Commission of Kenya, rĩu ĩtanagĩtuĩka IEC alafu ĩtuĩke IEBC-rĩ, mwena wa thirikari hĩndĩ ĩyo ya KANU-rĩ warutire marĩtwa 11 na mwena wa mũng'ethanĩro-rĩ ũkĩruta marĩtwa 10, tondũ nĩ metĩkanĩrie makiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ngoro yake ũtakoragwo na affiliation, tondũ nĩ twĩhenagia atĩ there is somebody somewhere who is independent. O mũndũ nĩ akoragwo na mwena, in as much as onokorwo you're supposed to be independent, nĩ ũkoragwo na mwena ũrĩa wĩkĩte atĩa mwena ũrĩa ũrahoyo hetũke, na tondũ nĩ metĩkĩranĩrie ũguo makiuga atĩrĩrĩ nĩ wega tũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ aya 11 me haha-rĩ magũkorwo makĩrũĩra-rĩ interest yake ya KANU, aya me 10 magũkorwo makĩrũĩra interest ya mũng'ethanĩro. When you know that nĩ mũramenya atĩrĩrĩ it brings balance. For example, thirikari ĩngiuga atĩrĩrĩ kana Akenya mauge atĩrĩrĩ o kĩama kana nona ũrĩa gũkorwo na agents polling station o mũndũ ũrarũĩra gĩtĩ ena agents ake, if we can do it that way na gũtigakorwo ciama ici nene nĩ irahahama ciama ici nini, gũkorwo na representation ya andũ othe board, I mean as part of the commission. Hau nĩ twĩtaga Kenya no tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ aya makĩaria-rĩ mũndũ ũyũ araria ta mũndũ wa kĩama kĩna, ararĩrĩria kĩama kĩna as opposed to gũka gũtwĩra wĩ independent no nĩ tũrona wĩ mwena wake mwena mũno either wa mũng'ethanĩro kana hau nĩho ngũĩ yumagĩra. No tũkĩmenyaga from the onset atĩ we wĩ mwena mũna, we will expect you to say warie ũrĩa kũrarĩ, warie maũndũ marĩa ũkwenda mateithie mwena waku. No rĩrĩa wathiĩ mbere ya Mũkenya wehĩtithio wauga atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ independent na we don't see the independence, tondũ kaingĩ ũkoraga ona mwena ũrĩa ũkoragwo ũgĩfavor no wa thirikari kaingĩ, tondũ some of these institutions we call them independent institutions, no really they are not financially independent.
thirikari ĩno no ĩramahe kĩ no ĩramahe mbia ũguo thirikari ĩno no ĩhote no ĩmaime mbia yuge atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtigwĩka kũringana na ũrĩa tũrenda tũtikũmũhe kĩgĩna kĩrĩa gĩ kĩanyu. That's the problem. And as the the white man said, he who pays the piper calls the tunes. Yes. Yeah. Tukirora karatathi ga gatano gathĩti ĩno rĩ nĩ kara kirira nganja uhoro wĩgiĩ IEBC gukorwo ĩgĩtabania ithurano cina ũma na waragania. Why credible polls in 2027 remain a mirage for IEBC. Na nĩ uhoro wĩgiĩ andũ nĩ mararĩ na mwĩhoko mũno makĩria na ngwĩciria gĩthurano gĩkĩ Eston kĩrarĩ kĩrĩa andũ metaga litmus test. Kũrĩ IEBC ũrĩa IEBC gũtabania ithurano ici tondũ kĩrarĩ gĩthurano kĩa mbere ya ithurano nene 2027 ũrĩa megũtabania ithurano ici. IEBC nĩ koretwo igĩkĩrĩrwo nganja kana kamĩtĩ iria ikoretwo ho nĩ ikoretwo igĩkĩrĩrwo nganja mũno makĩria ikĩonekana gũkorwo ikĩegemea mĩena ĩtiganĩte, mĩena ya thirikari, na koguo ndiramenya kana rita rĩrĩ IEBC nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtabania wĩra wayo na njĩra ĩrĩa ĩbataire. Kũringana nawe mũndũ ũgwĩtwo Eston ũrĩa ũrakorirwo ũkĩona maũndũ magĩthiĩ na mbere kuma harĩa angĩkorwo nĩ polling stations actually kumanagia na rĩrĩa mambĩrĩirie kũmenyithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makiuha mũingĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia angĩkorwo nĩ ũrĩa marakorirwo magĩtabania ithurano ici na mũno makĩria ũrĩa marakorirwo makĩhandwo kũrĩa kũraumĩrire ngahĩha. IEBC thaa ici ihandũ-inĩ haceke. From where I sit, ngwĩciria IEBC is doing all it can or all they can to ensure nĩ maraheana credibility na transparency. Na twarora hau thutha mwena wa Kasipul nĩ merega kũhũra candidates acio fine ya mirioni ĩmwe o mũndũ rĩrĩa makorirwo magĩcũngĩra ngũĩ. Na Kenya makiuga ati that was not enough, kabandũ aya ũngĩameheria. But at the same time you have to understand aya nĩ andũ magĩrĩirwo kũrora ripple effect. Nĩ mauga tweherie the two major candidates. Yes. What will happen afterwards? What happens after? Tondũ no nginya makorwo they have to remedy the situation. Agĩkorwo makweheria andũ aya Kasipul wĩhĩrĩ, they would rather remedy andũ aya mahũrwo fine na makorwo magĩkatia magĩtĩkĩrio kũrũĩra itĩ ici as a warning atĩ macũngĩra ngũĩ rĩngĩ. Of course they did not change anything, but I think they did the best they could. Tondũ rĩmwe nĩ tũtigagĩra IEBC wĩra ũtarĩ wao. Wĩra wa kũhakikisha gũtirĩ na ngũĩ tu wa IEBC no honge citũ cia ũgitĩri. At the same time wĩra wa kũhakikisha kwĩna integrity ya ithurano to wa IEBC ona arĩa mararũgama itĩ ici. Tondũ IEBC for example if they are being influenced, there are people who influence them. Tondũ rĩrĩa ũngiuga atĩ atĩ referee ndararora athaki arĩa marathaka ũru what do we say about athaki acio marathaka ũru? Ona nĩ magĩrĩirwo kũria ciũria. So what we need is political goodwill. Mĩena yerĩ, mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro wĩtĩkĩre gũcindana ũrĩa kwagĩrĩire. No angĩkorwo he mũndũ ũrenda gũkungia ũrĩa ũngĩ wara kana he mũndũ ũrenda kuna watho that is where the problem comes in. Yes. So from where I sit niĩ ngwĩciria IEBC nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũgwĩtĩkĩria IEBC ĩrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? That is the big question. Thengio mũno tũkĩmũrĩka karatathi ga gatandatũ nĩ tũrakorirwo tũkĩona ũhoro wĩgiĩ goons kana nyanake iria irakorirwo igĩtũmwo icigo itiganĩte. No ũyũ nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩona mũno makĩria thĩinĩ wa icigo mbunge thĩinĩ wa ward itiganĩte and of course thĩinĩ wa kaunti ya Baringo. Ti kũndũ guothe kũrarĩ na nyanake ici ũguo ũkorirwo ũgĩtarĩria Eston. Kũrĩ na kũrĩa nyanake ici irakorirwo ikĩyumĩria na nĩ tũkoretwo tũkĩona culture ĩno ya gangs gũkorwo makĩyumĩria. For instance kũndũ ta Kasipul nĩ marakorirwo makĩonekana na njĩra nene mũno makĩria. Na rĩu ciũria ikeyumĩria ciĩgiĩ hihi nĩ culture no nĩ culture thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtĩkĩria ĩthiĩ na mbere na mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere, kana nĩ ũndũ ũbatiĩ
kung'ethanirwo naguo tondu uyu ni undu wakorirwo kiyumiria ngwiciria muno makiria hindi ya mirurungano ya mwaka uyu ri niguo gangs goons ishakorirwo ikiyumiria ngikoro ni uraririkana supermarkets ciganona igitharikirwo maduka maiganona magitharikirwo andu gukorwo makiywo niki kiratuma to entertain uhoro wigie gangs thina yo kaingi wambagiriria riri candidates matana tuika candidates me aspirants matana hetukio ni IEBC niguo metikirio kurugamari he requirements iria maheagwo na among those requirements ni ufataraga kuhetukio ni EACC na ni ufataraga gukorwo na certificate of good conduct riria twahe mundu utare na conduct njega certificate ya good conduct what does that do to a process tukoragwo tukirehe mitugo itagiriire process ino tondu agiko twarehe mundu utare na mitugo miega akorwo participate electoral process itu kana democratic process itu they are bound to spoil the broth ogwore twajio haria gafere mundu wothe wena mashira mundu wothe any person of questionable character ni atige gwitikirio kuruira iteici tondu acio nio mathiaga magoka na nyanake ici acio nio mathiaga magathukia ithurano citu but if we don't do it from the very start andu a maguthie marehe nyanake ici tucoke tuge IEBC denaruto uria kwagiriire tondu ni ma overwhelm ne nyanake ici honge citu cio gitiri ni mwe nacio no ciremwo aikorwo thigari ni 10 kana 20 na nyanake ni 100 magwika atia na ni andu ta ithui na umenye makirathukia ni baba njuru tondu tukuga thigari ni muthigari ni aroragire ona so it is what we ne nyamu itagwo catch 22 thigari riu IEBC na thigari it's damn if they do damn if they don't matiramenya atiriri maekate ma disqualify candidates ya nigo kuhia haya thigari nacio itiramenya atiriri mahura mundu muna ni undu wa gucungira ngui ni makwerwo ningi ni marahura mung'ethano kana ni marahura thirikari if we stop politicizing these things aikorwo mundu ena mitugo itari miega kana it's a person of questionable character mena yothe aikorwo kiama from the very start ciama cikirehe candidates ao ni meke due diligence ni matige guturehera mikora ciama ciothe ciama cia mung'ethaniro na cia thirikari tungianjia hau ri we will be able to ensure ati candidates aria turarehe ni andu mena murugamo mwega ati matiguturehera nyanake no angikorwo ni mikora turahe tickets ici miena eri either mwena wa thirikari kana wa mung'ethaniro that is what will happen maguthie marehe nyanake na ndiraigure Kasipul MP wa Homa Bay Town Peter Kaluma akiuga atire Kasipul nyanake iria irari kuo ni cia Mathare nyingi ni cia Nairobi nyarauga ni andu ati araugite icumite Nairobi nyaraugire ni andu ni andu onaga guku kibira na Mathira na Mathare na kuriko ti andu ona ku ni nyanake iratwarwo at the same time he jamba irekirwo interview kuria mbere no therorio nyanake ici ni uri wacia nauga nie nyanake ici ni nyati cio ndire ndaciona nie ndamona umuthi guku gwitu mbere no ona ndarigwa atirika ukona na kengi ugu so ni urona andu acio the ni kurehwo but with by elections na riria stakes cigoro muno ri andu aya no nginya kaigi miena mingi either wa mung'ethaniro kana wa thirikari uria uretigira gukorwo ukihotwo kaigi ni makoragwo magika maundu ta mau but what I can guarantee them they will not be able to do that in 2027 niki tondu ndungihota gutwara nyanake Kenya ngima ndugukinina nyanake Nairobi so mukenya agika ni kuhakikisha riri know your neighbor umeyatirire mwaregister na polling station yanyu muona nyanake stari cia kuigithiuruka polling station yanyu ri irai honge cio gitiri don't take matters in your own hands tondu mugucungira ngui iria tokorwo makwendaga niguo makorwo magithararia githurano kiu uguo ni mukenya twike jirani mwema uria ruga nyumba 10 initiative tuhakikishe ithui matura maitu tuona nyanake iroka polling station hii tutarashimenya shikorwo shikihamorithio ni honge cito cio gitiri and I saw that happening in Magarini ne drone a Kenya makigeria gwika uguo aregi muno Eston tugithiega na mbere na ndereti ino turaruga maria mari thiini wa ngatheti citu na muno makiria tukirongoreria
Ohoro wegie ithurano iria irakorirwo igithie na mbere by elections ithurano nini icigo itiganite na muno makiria Mbeere North, Kasipul, Magarini, Malava na mienege. No nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia ndũmĩrĩri ĩha tũgĩthiaga na mbere Jumamothi. Nĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 29 Kameme FM oro hamwe na Kameme TV nĩ magakorwo magĩkũrehera mũgithi mũnene kũrĩa mwena wa Rwai nikigwa kuhihwo murio outdoor arena haria Roy Gardens. Nĩ wega ũgathiĩ mwena ũcio ucemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge oro hamwe na DG Karis 254 na mugithi ucio ugakorwo ũgĩgũkinyĩra na njĩra njega mũno makiria kuhĩtũkĩra Kameme TV oro hamwe na Kameme FM. Ririkana nĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 29 kũrĩa Roy Gardens nigetha maũndũ magakorwo makiagirira muno makiria. Tugithiaga na mbere Eston ri kiuria kinene na ndiramenya kana ngukuritie kiuria giki ndiramenya niki kiratuma kiuria giki gicokere kiongo-ini giakwa uhoro wigie mundu gitwo President William Ruto. Atetina a Kenya ni mara underestimate Ruto no hoti wake uteti tugithingata atiriri ndaronekanire handu ira kana ona even kiumia mbere ya ithurano ici uyu ni mundu waingirire thiini wa utongoria atari thiini wa thirikari so to speak tondu hindio maundu matiari mwena wake. Andu ni mara estimate Ruto thaici thiini wa system. Kenya bejuge mundu wothe uyu teti kana muteti uramenya uwe wira wake, they would be very wrong to underestimate William Ruto. Gwiciria ucio niwe mundu wa mwisho uteti ni ungigeria ku underestimate because time and again he has proven himself. Na maybe muige wa kura no ora underestimate mundu witwa William Ruto. Ndigwiciria ni atongoria mora mo underestimate tondu Mukenya riria gwiciria ati tondu darenda President William Ruto na daneyumiria gwikia kura ati ni akuinuka ri, that will not happen. Tondu warora kundu kuu kwige by elections cirekirwo ri ni uronaga nginya kumwe muthuri wa miaka 105 arathi gwikia kura na kwina aya mareta Gen Z mateyandikithitie. Turnout ya youth irari thi muno ithurano ici very low. And these are the same people aria marauga atiriri nitukuinukia ki William Ruto akarigwa atiriri muranyinukia naki mutiroya kura. Na nijugaga kaingi andu eri atatu andu anini mabangite makirite andu aingi matebangite aikorwo William Ruto ena andu ake eri atatu na mena kura na inyu mwena andu 100 na matire na kura gutire handu mukumutwara. So William Ruto is very organized. And akemenyaga he is unpopular. He has to be organized. And a side that is organized will always triumph over a popular side that is not organized. Adomeku makiuga William Ruto ni unpopular. We are very popular, but you're not organized. Na niugaga kaige mimi nitawapanga. Ugo na nerama fagire. Na donona there was no particular moment where you saw him going to campaign in Mbeere North because niramenyaga timu iri ararekirie kuu ni kuruta wira. No mwena wa mung'ethaniro marathiaga othe but they were still unable to triumph over him. Uguo ni mundu turagirirwo kuhuthia na nidirikanaga ngiuga o haha if we are not serious aikorwo mung'ethaniro ndukuhota kunyitana tene aikorwo mung'ethaniro ndukuhota kuruta wira hamwe we risk having another presidency. Ni uhoro wa kunyitana kana ni uhoro wa gwibanga ni ciothe tondu no nginya manyitane niguo mebange. Ungibanga kando no webange kando no you're bound to collide. No nginya muikare the mwebange hamwe muge atiriri ni twitikire ithuothe ni turenda no ng'ania niwe wagirire muno makiria because aikorwo thaa ici matigwibanga na mwena wa thirikari ni uramenya candidate wao. They know who their candidate will be. This other side does not know who their candidate is.
you see Eston ugithiega na mbere gutariria uguo ri tukiaririria uhoro tukithiega na mbere kurora tondu ndrona ngatheti nyingi muno makiria ona agikorwo ni The Standard irariria uhoro wigi ithurano na ngahia iria kundu kiyumiria ugithiega na mbere gutariria uguo ri uhoro wigie gwibanga ri tukiaria uhoro wigie 2027 eke tucoke uhoro wigie mbere no tondu kiu kirari giturwo turoniria gikorwo ni United Opposition marari hamwe ni maiguithanirie DCP ikorwo ikihe kanya DP kala muhitahitani wa giturwo kiu na kiama kiake DP koguo ni hamarahitirie tondu agikorwo ni gukorwo me hamwe ri gicigo kiu ni maronanirie ki urumwe otherwise mundu gwitwo Gachagua ndangirathire kwamba hema kuria Mbere North wikira campaign Newton Karish how kurigana nawe Mbere North ni mahitia mariku manene mwena wa mung'ethaniro urekire wa mbere opposition to DCP na DP ni kuri ciama ingĩ ta Jubilee na gwa kahinda ni tuonete ciama ici tirarutithania wira wega and I think until these parties sit down for example omenye mundu ta Uhuru wa Kenyatta mundu wina uge munene muno mwena gicigo kia Mount Kenya na riria kiama giake kia Jubilee kionania nikiratindika maybe candidate wa for example wa mung'ethaniro uria urakiri wa DP how nitongĩrongereire tokorwo kura ngiri ĩmwe na gĩthurano kĩu it was so closely contested to a point ona kura igana rĩmwe rĩ ni kura irarĩ nyingĩ muno cia kũdetermine gĩthurano kĩu wa mbere when I say opposition yagĩrĩirwo gũkorwo ikare thĩ yaranĩrie marie na mathie mathie njĩra ĩmwe na marie na mũgambo ũmwe ndĩrari ũhoro wa ciama ciothe iria ciroga ti aigana ona arĩa marugame United ndĩrauga opposition yothe ciama ciothe itarĩ thirikari-inĩ cikare thĩ icire cithie thabarĩ ĩmwe tondu warora mwena wa thirikari rĩ kuma kanene nginya kanini othe maraitĩtwo Mbere North marute wĩra hamwe no nĩ ũrakora rĩrĩ he ciama nyingĩ itarendaga for example candidate wa mung'ethaniro wa cinde niki because for example reke nguhe example na kiama ta kia Jubilee contest ĩrĩa ĩkoretwo ho ya Jubilee na DCP nĩ rĩrĩ Jubilee ndĩrenda DCP ĩkorwo na dominance ĩyo ĩrageria gũthondeka mwena wa kĩrĩma so would they be happy for DCP to win? They will not be happy. Not ũngĩthondeka situation ĩrĩa atĩ kiama kia Jubilee nĩ kĩrakenerera kia DCP gĩgĩcinda kana kia DP gĩgĩcinda and vice versa mũng'ethanĩro rĩ how no ũhote gũikara thĩ na wĩbange ũhoro wĩgiĩ 2027 na magwĩbanga atĩa mamba manyitana rĩ the next step igĩkorwo ndĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro ingĩka atĩa it's to mobilize the youth to register as voters tondu othe marauga atirĩrĩ we are depending on the Gen Zs andũ aya mararũrũnganaga makauga nĩ manogetio nĩ thirikari ĩno rĩ aya nĩo tũkũhũthĩra gwĩka atĩa kũingata William Ruto no maramaingata atĩa nao agĩkorwo matiyandĩkithĩtie kũhũra kura nĩ mũrona registration ĩrĩa ĩkuo urakora polling station county ngima atĩ andũ nĩ igana rĩmwe meyandĩkithia so how are you going to send William Ruto home with 100 votes ucio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho mambe manyitana moke marerie ayuthi meyandĩkithie gũikia kura they will have a very high chance but waikara ũguo kũhana it's going to be very hard. Thegio muno makiria Eston tũrathiĩ na mbere kũrung'a marĩa matambũrũkĩte thĩinĩ wa ngathĩti citũ na nĩ tũgũkorwo tukimũrĩka Daily Nation. Standard ndĩrona headline yao ĩrauga ballot bloodshed nĩ twakorwo tukĩrora marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere kwa mũhiano mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma nĩ arakorirwo agĩtharĩkĩrwo na aratunywo mũcinga nĩ nyanake kana arangiria kĩ maratunywo mũcinga nĩ nyanake kũu mwena wa Kasipul Malava nĩ tũronire maũndũ mamwe magĩthiĩ na mbere Nyamira oro hamwe na Turkana Mbere North nĩ tũrakorirwo tukiona hanini ngahĩha ikienda gũkorwo igĩtuthũka no Daily Nation ĩrauga broad based team in strong showing nĩ tũgũkorwo tukĩrora icigo iria hihi ngwatanĩro ya thirikari oro hamwe na arĩa mararĩ kana marĩ mũng'ethanĩro arĩa makorirwo makĩingĩra thĩinĩ wa broad based ũnyitanĩri wao ũrĩa ũrakorirwo ũkĩmahe ũhotani for instance mwena wa Magarini Malava nĩ tũgũkorwo tukĩmũrĩka ũrĩa maũndũ marakorirwo magĩthiĩ na mbere na kumanagia na haha rĩ ũteti ũgũkorwo ũtariĩ atĩa nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mũndũ gwĩtwo Eston thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha.
Mwewe TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa karanja ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwĩyaria kwĩiturũra ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wibange Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tuthiĩte wega mũno makĩria thĩinĩ wa arahuka rĩkĩratha nĩ ingĩenda mũno makĩria kũigua kuma kũrĩ we ũratwĩrorera kana ũratwamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ukorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya ukorwo kĩnjĩra maũndũ matariĩ atĩa maumĩrĩra ma mũthenya wa ira rĩ nĩ marakorirwo ũkĩmerĩgĩrĩra na kwa ihinda rĩrĩ maũndũ matariĩ atĩa andũ marauga atĩa ngwĩciria ũteti nĩ ũgũkorwo ũkĩgarũrũka na njĩra nene mũno makĩria kumanagia na rĩu nginyagia mwaka wa 2027 mbere ya ithurano nene ihanĩkĩte na nĩ wega ngorwo ngĩamũkĩra imwe cia ndũmĩrĩri iria mũragĩthiĩ na mbere gũtũma rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Facebook John Dirago good morning thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ wĩ mwena wa flyover harĩa Nyandarua County Richard Murimi good morning thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Peter wa Gacocho good morning thengiũ mũno John wa Kahedman good morning mũndũ gwĩtwo Nĩthamu wa Dodo asante sana James Jega nĩ good morning ti good afternoon tũtirĩ tũrakinya afternoon thengiũ nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter asante Beth Shege good morning thika Kĩganjo inyuothe mũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Karura thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ndĩrenda mũno makĩria mũkorwo mũgĩcangĩra thĩinĩ wa ndereti iria twĩna cio mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano iria irakorirwo igĩthiĩ na mbere we hihi rĩ nĩ ũmakĩte ũrĩa ithuĩ tũmakĩte twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eston ngathĩti ya Daily Nation rĩ ĩrauga broad based team in strong showing na nĩ tũrakorirwo tũkĩona mũno makĩria ũnyitanĩri wa UDA na ODM thĩinĩ wa icigo itiganĩte angĩkorwo nĩ Malava uririkane kĩama kĩa ODM gĩtiakorirwo gĩgĩtwara mũndũ mwena ũcio kana gĩgĩkorwo na mũndũ ũkũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa ODM angĩkorwo nĩ I believe ona mwena wa Magarini kurarĩ na mũhĩtahĩtanĩri wa ODM UDM matiakorirwo magĩkĩra mũndũ mwena ũcio koguo nĩ tũrakorirwo tũkĩona ũnyitanĩri mũnene mũno makĩria icigo itiganĩte angĩkorwo nĩ UDM ikauga atĩrĩrĩ reke UDA ikorwo na mũndũ ũkũhĩtahĩtanĩra gĩturwa angĩkorwo nĩ ODM ikauga the same thing
page 2 nä tambårå ndeto ä no muno makiria icigo iria maundu maya marakorirwo magithie na mbere. Nä tå rakorirwo tå kä ona angä korwo nä gavana wa Mombatha Abdul Somad Nasir akiyumiria gå kambä må ndå auri urahitahitanira giturwa kiu kuria magarini angikorwo ni mundu gitwo Wanga kuria Kasipul ginya ona guku Nairobi kuria gugwitwo Kariobangi North Wanga ni aronekanire muno makiria. Ndiramenya kana hihi unyitaniri uyu kuringana nawe ni urakorirwo uri na umithio. Ni urakorirwo wi na umithio. Twambe turore uria William Ruto agikorwo akirora githurano giki kana uria angerendire githie. Niguo William Ruto akorwo akionia mu Kenya ena mweke wa gutuika president wa bururi uyu ringiri. Arendaga kuonia mu Kenya maundu maigana na wa mbere. Ni arendaga kuonia mu Kenya ndatete uguo kirima ari okuo. And that is the point he was trying to prove with Mbeere North. No nginya ngera hakikishire ni approve point yo mwikari wa Mount Kenya agikorwo ni arenda gucoka ringi. Wakere no nginya ngera onanirie gwakiri niguo athii gwetha ciene gwake kuhana atia na nikio wonire agita mundu gwetwo Gideon Moi marie niguo Baringo ikorwo iki araprove gwake muciari okuo araprove kire mona akuo ndorite mu niki kingi angirendire gwika Western. No nginya ngerendire kuonania atiriri ona Western ri ngirikuo niguo riri contestation ino ĩ haha ati no kuoya Western tondu baba ni eherire ri kana Western ni gukorwo igithie na mungithaniro ri debate yo yambe hutha arabara omonio na guku ndikuo ningi ni angirendire riri broad based government ino ri ni angirendire riri ODM nayo onanie mahinya mayo niguo monania ati me hamwe gutiri undu mungihota gwika atia kumahagura. Magarini ri imwena wa coast na coast nayo ni region that tungiuga it is highly contested tondu nayo ni region ya rungu rwa baba na bado ni gukorwo na gicigo kinene muno ki rungu rwa mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. Oguo ni marendaga muno kuonania atiriri thirikari ni ngirendire kuonania ona coast turi okuo tondu nuona ni akioire agwiciria county issue that ta Kilifi you know ena representative wa Kilifi thirikari ni you see ni kuna speaker wa Senate haya wa Amason Kingi haya wathi mwena wa Mombatha ni urona ni agucirie Joho you see okorwo ni mwena wa Kwale ni agucirie Mvuria. Uguo no nginya mangirendire go prove coast ni yao nayo and they were able to do that. Na nona ODM nayo neronanirie icoka ciayo Kasipul marona ni matire mareka ati ona babe hera turi okuo. So with that gwiciria that's a very heavy blow to the opposition. Tondu kuria guothe thirikari irari na bata wa go prove point they proved a point. Kuria rarekereirie ni kuria tarari na bata na muno ati gukorwo igiprove muno. They really focused on what would have determined the 2027 outcomes. Kuria magithondeka perception tondu thirikari ro ni endete PR muno. Niyo siasa uteti ni public perception. Ni moyo uria andu ti uria kuhana ni uria mareciria. Yeah. Eston gatheti ino no itamburukitie horo wigie gahihairi irakorirwo igituthũka miena itiganite no ino undu ingienda ukorwo ukigwita gutirari na andu aingi marakorirwo makiyumiria uria hi IBC marakoretwo magitanya na muno makiria Eston tondu we wi Gen Z igitumi turari haha turari uguku tukiaria maundu maya magithiaga na mbere ire handa thita tukiari uguo uri andu marathie na mbere kwiyumiria tondu ithi turona atumia na athuri nio mareyumiria gwika atia muthuri wa miaka igana rimwe imagine nio maraumira nginya by 5 am mehau ati I was the first voter ni muthuri mukuru biu ni aumiririe gwikia kura tutirona ona mundu mwithio no mwe tureyuria atiriri hai tumahe mahinda no tutigaritie mathaa maigana from 12 gwatara 12 1 2 3 4 ni mathaa matano matigarite tutirona makiyumiria. Ndiramenya what is it about mbeũ njĩthĩ na gwikia kura tondu kuria online
me very vocal na go shape direction ya uhoro wigie maria megukorwo makiariririo angikorwo ni uhoro wigie finance bill ni kaundu turatarata ukwa Eston uhoro wigie Gen Z gitumi kiao gukorwo matekwiyumiria ni kiriku kana shida ni gani? Gwiciria Gen Z kaingĩ nĩ andũ mendaga gũthiĩ na wave. Ta hĩndĩ ĩyo ya maandamano kana ya mĩrũrũngano rĩ, it appeared to be a cool thing to do. Andũ nĩ makenaga mũno makĩhũra selfie atĩ me taũni makĩrũĩra bũrũri. Rĩu it's upon now, it's incumbent upon atongoria mũng'ethanĩro na atongoria thirikari na IEBC tondũ nĩ it's their civic duty kuhakikisha ni yakorwo ikiandikithia aikia kura aretanyite milioni 6 gũthiĩ na igũrũ. How are they going to make it cool to vote? Maikare thĩ miena yothe ĩthugunde ĩmenye atĩrĩrĩ andũ aya tũgwĩka atĩa nĩ kĩhuhũkanio kĩrĩkũ kĩu tũkũrehe andũ aya othe mathiĩ meyandĩkithie metaikia kura, which is a very sad situation tondũ mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthing'ĩrĩrio gũikia. It's supposed to come innately from you. Ati how do they make it cool? Cool tondũ rĩrĩ akiri marakimenya atĩ nĩ mabatie gũkorwo magikia kura. IBC ndĩrabatara gũkorwo magĩũka na maũndũ atĩ cool ona ithuĩ twarĩ cool generations citũ koguo why nĩkĩ gĩgũtũma mathingĩrĩrio na maya nĩ maũndũ mamakoniĩ na megũkorwo magĩka atĩ makĩ-affect mĩtũrĩre yao? Ngwĩciria nĩguo makorwo na drive ĩyo yao rĩ, kaingĩ ũtongoria wa bũrũri kana the presidency as a symbol of national unity plays a very huge role ya kuhakikisha Akenya othe kana aikari a bũrũri mũna nĩ makorwo makĩhĩmbĩria patriotism, the duty yao, the civic duty yao meta aikari a bũrũri ũcio kana the citizens. But when they don't feel that, they don't feel a part of the country, rĩmwe nĩ methemaga na participate na maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũcio. So if the government has failed on its side ya kuhakikisha ati ni arehe a sense of patriotism ati Mukenya wothe hari ari ni arakena ni guikia kura tondu ni arona kura yake ni yathire handu hegari. It is now incumbent now upon the opposition to capitalize on that tondu thirikari ni aremwo gwika atia ukorwo ikihingia ciraniro iria yereire muikia wa kura na nikio muikia wa kura atarenda kumira tondu Maruga, it's the same old, Eston kuringana nawe korwo hihi Gen Z aingĩ nĩ maranyitire itemi ithurano cia it would have been very different. Nĩ kũrarĩ na ngĩrakorirwo na maumĩrĩra very different ngũrani pio ko ngĩrakorirwo tondũ ona warora online the discussion that was there na nikio niĩ nawe tũrauga tũrĩ amako tondũ discussion area ĩrarĩ na influencers aingĩ arĩa rĩu nĩ Gen Z school online na millennials some of them orona gata mwena wa thirikari ũhatĩkĩrĩirio, you see tondu conversation online it is not very friendly to the government of the day. Na nikio waigua William Ruto akiuga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrathiĩ mũkiuga they unpopular no niĩ nĩ ndĩbangĩte because it is true online he is very unpopular no andũ ake othe nĩ meyandĩkithĩtie gũikia kura. So if you're only popular on social media na andũ aku matireyandĩkithia gũikia kura on ground, how do you expect to win? Koguo nĩ kuga so the first step online tifatie nĩ ũbatie but we need to translate that tumenye ũrĩa tũgũthugunda andũ ayo othe gũkona kĩhuhũkanio gĩa kwĩyandĩkithia ũrĩa meyumĩririe makĩrũrũngana magĩthiĩ barabara kũrũĩra finance bill nĩ marũrũngane mathiĩ polling station meyandĩkithie ma-occupy voters register nĩguo 2027 makahota gũthura mũtongoria ũrĩa marenda. Otherwise if they fail to do that, the last thing you would want to do is for a government of the day to go toe and toe with the opposition because the outcome can be manipulated. No rĩrĩa kuna gap nene ta 202 gap ya Moi wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta yarĩ nene mũno to a point even if Moi wanted to manipulate he would not have done it. Now that's the only way. The best way to win is to win fair and square. Hakikishe mũndũ ũyũ mũcindĩte na percentage atangĩhota gwĩka atĩa ku bridge. That's the only way. No toe and toe.
it will still go to the government of the day. Thengio muno makiria Eston ni maingi muno makiria matamburukitie no ndirona maingi maria mekirirwo ni uhoro wigie ithurano cia muthenya wa ira na Eston no tuguthie na mbere gukorwo tukiaria na mwe aria matari mara absorb shock ya muthenya wa ira ri no turageria uria tungihota Eston kigo kia muthia tugitiriha kigo kia muthia ni njire muyuthi wothe bururi wa Kenya hari ari ntwiyandikithia taikia kura turauga bururi uyu ni witu na we are the change we need but we are not putting that into effect riria twarorongana twathie bara kurorongana online na tutirarorongana gwikia kura ri it is not making any difference. The only way we can change this country is through the ballot. Ne tuthie twiyandikithie na twiyumirie gwikia kura tutikone you know guka witu wa miaka igana rimwe ria 105 years agikia kura na kwi mundu mwiyuthi uteyandikithitie gwikia kura. That is very sad. Yes. It's very very sad. Tubatie gukorwo tukinyita itemi thiini wa maundu maya marathie na mbere. Asante sana Eston Maina ni gukorwo hamwe na ithui na gucangira gwita mbeu njithe. Ni tura kenio ni mugambo waku kana uge waku wigie uteti na utongoria wa bururi. Asante sana. Thengio muno makiria inyuothe murathie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV ni tugukorwo tugikiria oro hanini wona twacokereria ri tugukorwo na mutaramu wa utongoria oro hamwe na muteti tukorwo tukiaraniria uhoro wigie uteti thutha wa ithurano tondu ithurano ici nini ni ciarika muturira ni uguthie na mbere tutiramenya kana ateti ni megukorwo magikirira gutungatira a Kenya kana megwikirira muno makiria uhoro wigie campaign na uria hihi uteti ugukorwo ukigaruruka kumanagia na riu thie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV nturacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Umevaa pate karas, umekuja kieza pate rinda. Na yeye amevaa nguo za pate rinda, hapana zenye pate rinda. We must respect the will of the people of Beira without any influence from outsiders or from even the IEBC or even the locals. We need the voice of the people of Beira to be heard without being compromised or people being intimidated. Ametoka Nyeri. The problem is we have people who are wearing party colors and they are bribing people so that they can divert the will of the people. People of Beira, there's the time to rescue your people. The gentleman who was MCA from Nyeri. Chinga MCA from Nyeri. Na anakuja kupiga mheshimiwa JB. Anawamtumia mpaka nguni. Anakuja kumchapa na mheshimiwa amekuja kuona watu wake kama wanapiga kura vizuri. We have told him you cannot come into the polling area when we are donning party colors. Yes. If he is an authorized agent, or even indeed is whatever kind of person, even observer, he must come wearing other kind of clothes, not coming wearing donning party colors. But I mean you can see I'm not wearing DP colors. Yes, this is a law. But sir, was it up to you to kick him out, or was it supposed to be left didn't to the IEBC? kick him out. But we did. We have just told him to get out. Yes. Did you raise the matter to IEBC? To IEBC. Yeah. Yes, but the guy is there. The guy is just meek. They are doing nothing. The presiding officer is behaving like a cow. The law is that you should not wear party colors here. So we are going to follow that up, just find out. I've just arrived in, and I was keen to find out why there was a crowd there. And Mheshimiwa has just briefed me on what's happening. So we're going to follow this up to find out. My question is not about you in particular as a commissioner. No. Yeah, I know it is trained officers, because you cannot be in all the. Yeah, that is correct. But you have presiding officers. That is correct. Who did not take action. Yes, and that is what I'm trying to say is I'm going to find out what exactly happened with them so that we can be able to know what to do. They have been properly trained. They're expected to do the right thing. And I've been in a number of polling stations and polling centers this morning.
And we have not encountered this kind of thing. So the action that is expected to be no. I cannot say that in advance because we ourselves have to understand what exactly happened. I think you are trying to you are trying to preempt something. But are you agreeing with the DP party that it was wrong for anyone It is to not come a question of no. It is not a question of DP party. It is not a question of DP party. I take it that Mheshimiwa has reported this as a Kenyan, not as DP. If it is wrong, it is wrong. If it is right, it is right. I don't think it is a DP issue. Responsibility is a responsibility of all Kenyans. A responsibility of every Kenyan to make sure that there is peace. I am a peacemaker. I've come here to make peace. A responsibility of all Kenyans is to make sure that there is peace. It's not only police officers. Every Kenyan must participate in making sure that there is peace in this country. So Justin Muturi cannot stop a fair process of Kenyans participating in their democratic right. Yeah. That is why I'm here. Oh, who is bribing? Who is bribing? Who is bribing here? It's Justin Muturi who tried to bribe voters, but we have chased him away. No one is bribing voters. You can see voters are voting peacefully. No one is bribing voters. Let people vote. We count votes in the evening, and may the best candidate win. There is no, you have been here. There is no one who is bribing voters. So, kama watu wameshindwa kutafuta kura, they should stop excuses. They make excuses. Mekuwa kwa campaign imeisha. Today is voting day. Gatho muno makiria ne guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV na icio nĩ mbica wakorwo kiamukira mamwe ma maria marakorirwo magithie na mbere muthenya wa ira muno makiria kuria mwena wa mbere north kuria gicanja kirakorirwo gigituthuka nĩ tuona mũtongoria wa kĩama kĩa DP uria wari munene wa watho kana Attorney General JB Muturi hau atũgũkorwo tukirunga icio no wega gũkorwo githie na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya na beorona gicera hau ri no ukorwo kinyandikira ndumiriri ukorwo kinjira we kuringana nawe ri urona maumirira maya marakorirwo magithie na mbere na njira iriku ni wiganire na maumirira mau ni wiganire na uria kamiti ya IBC irakorirwo igitabania wira wayo muno makiria kuria mwena wa Mbere North Malava Magarini oro hamwe na Kasipul komwe gwa kuria kurakorirwo gukimurikwo muno makiria ageni akwa ni makorwo magikinyia ni ndiramenya mena maingi muno megukorwo makiuga megimaine na maumirira ma muthenya wa ira maria marakorirwo magitanya maria matarakorirwo magitanya twina mundu gwitwo Bosco Kiura uria ni mutaramu wa utongoria oro hamwe na George Gishini uria ni muteti tukwambiriria na Bosco. Good morning, uhoro waku? Mwega muno bukwero atia Embu tugucuku na ndumirwo na ngethi ni andu a Embu ni tondu andu a Embu ni mathikagiriria Kameme muno na kure Embu especially Mbere North ni turoni ora kurekarire goro not I'm not even surprised. You're not surprised? I'm not surprised. Na Mbere North for the last 3 days last week mithenya ithatu na eku wa muthenya na naria na andu acio na negu andu ayo ni atu matua makauga kindu kiria marenda kuona okora makiona moving forward no kuthura mutongoria uri ukumaruta ndakari kana mathina ari mumena mo kumaretera maendeleo aidha akore ni mutune ni muiru kana wa yellow. That's what has happened. Okay. Wakairi I want to say undu mwe kuga ati violence ira turoni kundu kura turoni kundu tofauti ningienda kuga ndagukinya kuvinga metho violence either kore ni ya mwena wa mung'ethaniro kana ni ya kuma mwena wa thirikari. Violence ni kindu gicoku na tutingenda ukigwa thiini wa bururi wetu. Either violence kore iraretwa ni mundu wa thirikari kana ni former Attorney General. Violence ni violence na maundu muno makiria gukorwo ugora ya wauga JB Muturi gwikuruka level ya gutuika ati no angairania na mundu tu guvota kamure live on camera vau tevona ukaroria wega gitikiu kia Mbere North wana mangakora marai aikikura makera marai ku campaign makoni aikia kura ta kwa mangioza gitikiu gitikiu kia magita kindu kia mbere ni irumira ukiriku na mundu wetagwa Rigathi Gachagua kuvuthia atongoria Embu County kuruma atumia kuruma atongoria arathure ku na irumi tu cia gwikara makiugaga
anga nio ene kirima ru kirima giko kage addressa anyway Ashimwa Gishini, good morning. Morning. Uhoro waku? Timuru. Ndiramenya kana ni uretikirania na mundu gwitwo Kiura haha no geithie mwiroreri wa Kameme TV rucini rwa muthe. Ndageithia mwiroreri wa Kameme na muthuri wa Embu atuikanie ndi wa kiama kia ODM. Kiama kiria kinene Kenya. Nikironanirie ira gitie nyenyagio. Gikuru muno gia 20. Gitire kia gitina te onaki. Na niguo kuhana. Kuiganania andu angi mararuga na ciama ici ingi na ODM ni hinya muno na ni urona our party leader ni erika kuhuruka. Yes. No kiama kia ODM ni people driven ni kiandu ti kia mundu. Woima ugatika kiama ha ugatika kiama hau. Ona ha Kariobagi ucio urahotire aratuhotire na kura 200 no ni twana turatikagiria irio tutingikiria irio cia andu agima na tucoke tukarie tu tunini ni ngatho muno ni gutuhe kanya tuterete tuthathaure maundu macio marariho ma ithurano cia ira na kuria turorete na asante sana thengio muno Gishini ni gukorwo hamwe na ithwe Bosco ni tucoke hariwe na ndirambiriria nawe tondu kiumite Embu na kiu ni gicigo turamurikite muno tandu Mount Kenya maumirira mau na ni turakorirwo tukiona mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kiamba hema mwena ucio oro hamwe na munini wa president Professor Kithure Kindiki na Akenya ingi na muno makiri andu ingi matiri maretikia maumirira mau ni undu wa uria ungiraro kurirwo kiona online uria andu maraugaga kuronekaga ta mwena wa mugethaniro hihi ugukorwo na ki no hotani gitumi kinene kia mwena wa thirikari kuyukia uhotani urari uriku kuringana nawe ni campaign ni undu uriku utiganu marekire na hihi uri andu mataramenyaga. Thank you muno ni tondu akiuria kiu na ningenda kuga andu ambere north ni andu auge muno na twai wava muthenya wingi na muthuri twai nake wetagwa Kanyenji na mheshimiwa wengi twai nake ava tukiarĩria ũhoro wa mbere north na kwi ũhoro twegucanire na in principle muthenya twai ava na tukigusana ati andu a mbere especially mbere north ni mathiĩcaga makeciria makaria makauga makathura mundu X na magera tu ucio nike tukathura na magera tucira na magera tiga gwika campaign makera thi gutua muguka na kurithia mburi magera terera muthenya wiga kura raka magoka maikie ndeveri tondu na uguo nundu ariri ungeroria kithurano kia mwaka wa 1988 kwathurire mundu wetagwa Sylvester Mate hathuretwo na kiama gia KANU mwaka wa 1992 kwathurwa mundu wetagwa Gerald Twega na kiama kia KNC kama kanini tu nginya gataramenyeka mundu nyana ta na kathurirwe athuri na kiama kia KNC against wave ya KANU kwacoka kwathurwo mundu wetagwa Cyrus Ita na akiathurwa anake I think 1997 na kiama kia DP mauka ko campaign ro kuria ni mundu weta andu betagwa Akamutho na manu wa mithembeo na andu that is Akamutho na Kibaki kiama kia DP against KANU 2002 vinde ya kithurano kia kirega kia NAK Mwenge yes kwathurwa 2002 kithurano kiu against wave ya Mwenge JB Muturi athurwa na kiama gia KANU mwaka wa 2013 oni Njagagua athurwa na kiama kia Mbas iria ya Kiraito Murungi ayo APK against TNA rukwara thurire 2022 kiama kia DP against UDA I mean Rene Kivuti aye muthure vinde ya 2007 post election bila na post election violence na kiama kia Safina kia Muite against wave ya PNU na runu kwa thurwa mundu wa kiama kia UDA whereby na ngeregia kwereithia icio cietagwa twama tutu tunini andu a mbere north ni maturaktaga muno netuo tondu mbere ngakurua from where I sit UDA te kiama kinene muno thiini wa mbere why tondu kona the entire of mbere south and mbere north gutia na mundu umwe muthure wa UDA in the 2022 election
anaye umwe either ni MCA kana ni MP na kiama kia UDA koguo nginya victory no ya vaya UDA ni statement no ndu wingi gitumi thirikari yabata kuosa gitikiria na njira ya raithi muno kwina atongoria makoretwo meku JB Muturi Reni Kivuti na arenga makoretwo makithurwa na kwi maundu makanyiritie mwikari wa mbere miaka mingi ta maundu mathina ma manji mathina ma gukora gutiuraga matirio gutie yani kaundu rimwe kangirimeka kuga kaumira no ti ukethira wa riu miaka iri mithiru ni marathire mathura njamba itagwa ruku miaka iri eka maendeleo vau kuoneka ta kwa acienge mai ciana ciathuragwa tondu maendeleo maria arekire araukire areta manji wakora ni mbasari arava wa mundu ngiri 10 I mean na manji maria maturitwo taru andu aria maiva umbere mavakanite na ikamba kwi 7 Fox iria Kamburu Masinga imagine andu mareza wane ing'ang'i magitava mai Kamburu na Masinga mandu thita mutumia thita gutava mai akanyitwo niki ng'ang'i kugurwa gikamu akaikwa mai na akaurira uguo note within the period no ro kwakoretwo evau thirikari ya Kenya Kwanza ni raguzirie mai wa mau no most mai maravura tapa insvare uguo 7 Fox mathiza magatewa na kule Indian Ocean note mai mau mbathi ukora makibenefit andu aria ambere imagine ru thirikari ya Kenya Kwanza ni raguzirie mai manje gucokua na guku guo mbere niketha andu marime namo na mone mai ma kunywa that is one two andu amwe taruta JB Muturi akoretwo he mujumbe ku miaka mingi gwake mucivu wekaraga gutikoretwo kwina rami ukunikora mwikire rami during this period kuko andu ambere makeuria atiriri riu andu mama rukware all of a sudden ye kwa wiki amaravuthira kana nindu kina thina makera na atiriri na no kora rukware kama andu mamonthe ni tondu ai mwena wa thirikari magetekania na niguo makacoka makaurania tondu rukunu ravero giti arutwa gitiri kia I member of parliament atua cabinet secretary na riu vende atuika CS no ramaletera maendeleo bado emba gukorwa kaundu gaka gukora rukwa thirikari ri niko aturete tukore twi thinari na gitumi ndu wa thirikari niko karaturetera maendeleo so uragurekarire ni ati tariu uguo turaitwa uga ruku campaign ekoretwa campaign mieri 6 mieri 6 mithiru andu amara ukire wika campaign ciume ithatu mara expect amira kwiri all of a sudden na mationeka kana andu acia mbere rukwaturaga ku agemekagira campaign koguo gacagua guka gwika campaign mbere north nitaka story ka muciari kana gena vavairi umwakeraga we ukamakene ngakuretera kiratu rucie ningakuretera kiratu rucie ucio ngerathia uka ndandi kiratu nikio giki you know we mwana ucio ngithikiririo riku imundu rakonia kiratu na gakonia wendo na te wendo wa kanyua ni nakwira ningakuretera rava na karamu ngathie ngauka nako osa riu kwaguo kindu takiu ni giakora giki influence muno voro wa kithurano kiu kuthio note muno makiria na kindu kiria tungienda ku condemn even moving into 2027 tondu siasa ino ironeka ta cia mbere north ironeka ta kwera referendum ya uria siasa ikathi 2027 ni tondu kuroneka muno na no korwo ati acio maraitagia gite marathuragwa no ni uthimani wa vinya wa thirikari na mung'ethaniro riu kethira katikati kau mwikari wa mbere north bana no rakenire tondu riu wavau no ragirire maundu mega na riu akeuria ayikora riu twe thaino turerwa tutikathure mundu wa thirikari tuthure wa opposition by the way what makes you think that Kalisi kora no rathurirwe we mu politician mugi we Kalisi kora no athurwo munthi ungikara kwa gacagu gikata ka opposition na gutiki no goca kuo na no wenda ukathurwo 2027 Kalisi kora athurwo munthi thaino rucio angekwiruto agipurenja royalty nigetha ave maendeleo avote kuletera ndo maendeleo nigetha 2027 akakorwa na campaigning power that day Kalisi akoretwo campaign from 2022 gitegia senator ndreno giturwa gia senator yes na aranjire campaign gitegia MP the other day kira announced so ni bora senjirie mathabu very fast na ni kwara vanga vangiro ni Reni Kivuti tondu Reni Kivuti no enda gitegia ngavana 2027 na embu thaino kurona kwina marenda gitegia ngavana andu athatu kwina Reni Kivuti kwina Cecily Mutua Mbalile na kwina mwanake wa Manyata wa Mukunji no andu amanyata manugunite marauga no amatiganirie athi kuonia ati uria angitethia andu a mbere north ati uria agomatethia munjumbe wao na gwake kwenyewe kakuravia erire andu amanyata school feeding program matena miona nginya munthi amerera mbeu mbithi agamava wifi kundu kuothe tutauni tuginya turatu nini matena miona nginya munthi so uria ngweragia kuga ni ati
gukorwo kwina 2022 governors acio mararugama kaundu kuni kara influence muno wikia wa kura na nginya 2027 kaundu kuni gakora gekata gakiyumiria koguo riu mathabu ma Leni na mundu gwitwa Mukunji vau no nginya mebange tondu riu karinda kau mararumaga kabatho kubitukira vau gatigate makirwagira makirwagira vau tondu wana mundu utarakenda kana urakenda riu no ethire karinda kabituka vau riu thengie muno Kiura reke tukorwo tukiamukira ndumiriri haha mbere ya twamukirite mawoni kuma kuri gicini ni horo wigie Jamii Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire muno makiria ni mwega na ni mucere utanyitanaga na umaga kamwe na riu niguo kenere mucere mambura maya mathiguko Jamii Pishori Rice ni marakurehera offer njega muno makiria waigira supermarket oyo ya Naivas kilo emo urenderio na shiringi 250 handu ha shiringi 300 ga save shiringi 50 2 kgs ni 490 shillings kuma shiringi 590 shillings uguo ukahonokia shiringi 100 naguo muhuko wa kilo 5 ni 999 shillings kuma shiringi 1,500 uguo ugasave makiria ma shiringi 450 shillings ungienda gutwika stockist kana gwitie mucere waku hulira Alex wa Jamii Pishori Rice 0700081115 Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins na turakuria tiriri muthenya wa umuthi ni mucere wa kilo cigana ungirugirwo family nene irio cia hwaine ni kilo imwe kana ni kilo 5 ni mucere kilo cigana ungirugirwo family nene irio cia hwaine ni kilo imwe kana ni kilo 5 na ukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ kugerera ndumiriri nguhi mwena wa WhatsApp na beo urona hau ndumira aje yaku wambiririe na ritwa riaku mwena uriku muhotani ni gukorwo akiamukira kiheo courtesy of Jamii Pishori Rice tuthiite wega muno makiria gicini ni ngienda kuigwa moni maku wi mumemba wa kiama kia ODM ndiramenya ni urari na interest thini wa ithurano cia mbere north ni tugukorwo tukigira uhoro wigie uteti uria ugukorwo ugicenjia no ndiramenya kana when uratanyite maumirira maria turakorirwo tukiona thini wa gicigo kia mbere north wi muikari wa Mount Kenya wa mbere yoke hau muthuri oiga ati UDA ni yathire kuu tene githurano kwagia ruko oima atuo minister noguo acokire ground na riria ndironire agacagua na muturi makiuga meguikara wiki igiri kuuri ndiamenya haha hena uhoro na message iria yatumwo ni kiama gia president ona ni tutuge ni marahotirwo na maranyita 40%. Iyo ni message njuru muno ya 27 ithuĩ tuĩ Gachagua ni aninire kiama kia Ruto UDA Mount Kenya thini wa gicigo kia Mount Kenya kia Mount Kenya na riu ati nikio kirahotanire ona corona gitina hotana githurano giki gia turuta ati kiama kia UDA kirio na miri ti kindu gia kwehererwo uguo ningi ni honania twarie cararuku tu no wega tukiri andu uria kurathi kiama kia DCP ni gubucuca kirabucuca kia DCP gitire na magego marumu otuga no makihota ithurano cia ma MCA cia ukionania mari okuoi magacoka makoya kiama kieru magatwara kundu ta Magarini kwagirwo guthikia makia Wiper tu nuwe maroiga nuwe presidential candidate wao matiagirwo gutwara DCP tu ndigakorwo na ndigakorwo na presidential candidate ni honani ati githurano giki gia 27 one term ni challengeable ni a challengewo inyu mugaga one term na ha ni tuona 40% na Rift Valley ni gitaru kia Mount Kenya kia hariria kia cokia andu meciria na thutha riu gwikitwo guo ri andu ani mekwendo macoke drawing board ini mebange ringi
mamenye mwethere wa kura uri ohana tondu tariu kiama kia DCP na icio cia muturi ni rwathi kuria kurithagio ng'ombe nuonaga ati gwigithuki kana gitingi kimerete ikuno kamera ikuno riria riukari kahurio ni ng'ombe gitingi kiu ni cia ODM no makuno macio ni cia DCP andu ani ta ngari ya ngucio menayo aria angi mena ngari irakua mirigo ni hindi me mutaro-ini wa siasa na ta kiama tuge kia ODM kina miaka 20 ndungiuka uge ODM ati ni thiru ona ndungigeria tariu magari-ini mundu uria urahotire kombe arahotete na makiria ya uira ari na nuthu yake kuonania kiama kiu ti kia Mombatha na nikiahota gwika atia nikiahota kuhotana na kinya na kuria kwao kuria Kasipul na Ugunja no mahota ati roho wa Raila witagwo Juogi roho spirits sirio na andu acio na kiama kia ODM kiigitwo hau ni urumwe ODM ti ciama cia gucokanirira ti muungano ni kiama kimwe na UDA acoka ya stamp authority kuria Maraba although Maraba ni mari ka history matura mabutaga na thirikari ona hindi ya Kibaki mathuraga Soita Stada niguo minister wa housing riu ni kuonania tuonio atiriri UDA no turoiga ni thiru ri irio na miri itigerite na githurano eke tuge ni tagikinyu tu February ino eroka umenye thirikari iria ikuo igukorwo ina mwaka umwe na nuthu koguo no yatigia mwaka umwe na nuthu by February no ndungi njokete kuona ndungi ukauge ati ODM ni broad based riria we utindaga na ma MP ma UDA matire mari sign ona inyu muri o thiini andu aria marehetwo ni agacagua thirikari-ini ma minister ma PS matire moima nitagwo Nyani Kudure we ni uracuka mundu uri ungi no twarora na ritho uguo ri uri o hau tondu tariu MP aria mara campaign agira against kiama kia UDA ni aki ni kiama kiriku ni kiama kiriku aria mara campaign agira against UDA ni UDA mukunji ni wa kiama kiriku ni wa UDA koguo ri ni ta guthondeka ati kiama kia UDA to me nikio kiria ka campaign kiika kiama kia UDA nikio kiria ka campaign kiika tondu uyu wa Muthende na ngurubu ino engi yothe mari broad based mari thiini wa thirikari ya KK koguo Mbere North kurekagwo campaign ni andu a UDA peke yake aya against UDA na for UDA nikio ronire wa Muthende ahota tondu na marari thakame yake na violence iyo turona igukuri ni tukwenda tumenyerere miario iria turaria tondu miario ona oti miega na bare yo kwaja wi mutongoria guthi kuhura muikia wa kurari hatiagiriire ona hanini na ni murona haria turorete riu kungigia bara ni undu wa gathurano kanini no ngikiuge tuirio tunini tutharanagwo koguo ithurano nyingi ciokari gutikagia bara tondu andu magaikorwo o mundu athiete kwao. Okay, thegio muno makiria kiura hena horo wigie President William Ruto na ndaronekanire muno makiria kuria mwena wa Mbere North uririkane uria akorirwo akiingira thiini wa utongoria uyu ni mundu wari nja ya system andu hihi a Kenya ni amara underestimate William Ruto hihi kuringana nawe ni wega muno nikiuria kiu na ningigucokeria u wavau
andu a new opposition kana ni united na ndio na ma united tondu tarua na kumbere north matira united tondu wana gite kiu no kora makiru tondu matira united tondu diano na matiangi ku diano na mathakaru ku diano na so many other leaders a matarai ku no kethira ugu kurekarire mbere thai no mbere north kavigo ma kora maratemiro nako ma expect no ko makatemo nako 2022 ni William Ruto tondu ukaroria nginya by elections icio ciothe cirakoretwo ciku cia MCA na cia member of county assembly na senate na vandu vothe vari na by election wananeta moitaru mana manga kwira wega itare thirikari ya broad based government ni yavyukite iria nyingi na vuga yavyukite iria nyingi bunovo makavyukirwa niki William Ruto no weraga andu akamera atiriri muwe murago ukumukiraga andu tukasongo atolewe one time but mutiramera mukamekira atia what is the alternative murauga turaruta ngania nigetha twike MBCD by the way I want to challenge the opposition na njere bana u na ate opposition nderi atongoria onthe ara mai mbunge atongoria ya mai for example tarua opposition riria maguo ni marateterera mwananchi kana wanjiku no kanyereru ni sha no kanyereru monia munjumbe umwe opposition kana wa mungethaniro uvirite muswanda mbunge kuga kaundu gaka thirikari ire katikega na nareta muswanda uyu kwika amendments sheria ivo nigetha tucenjie maundu magire muni undu wingi andu ane nenda kuoni undu wingi mevariritie wega muno na vai very busy kwivariria nigetha makacindwa ni William Ruto niki world over thirikari ire cionthe thiini wa nthi andu a opposition nio makoraga makingairania na andu makimeraga osaikura tondu andu a mungetha nio makoraga mena vata kana mena ng'aragu ya kuruta thirikari ire igitiri matonye mayo na njira ewe ya kuruta thirikari igitiri ni ku make sure ni magia aikia kura enge makiria right now IBC etererete kana era focus gukorwa ikiandikithia aikia kura acero milioni ithathatu 6.3 million na ni turona trend ura ukoretwo ukithie na uvoro wa wigio andu gwoca kura aikora matirera mbeo mbithine yose kura mara expect kura indi ikauma kukuingicia kuruta William Ruto gitiri kwoguo wana mundu ikorwa atakwenda William Ruto na akimumenagia na akiaragia nae na araria na kanywa katheri kama revariria ukarutwa niki tumegucana mauragua makaurua riu mwe murauga murenda kuruta mundu na nginya mutira demonstrate murenda kumuruta mwiki atia kwoguo ni njira raithi muno marakora makivecana gukoneka uria makaremwa ni kithurano kiu na uroretie wega kithurano kiu no uroretie wega kithurano kia Malava na kia Mbere North irai kindu gitagwo litmus test na William Ruto siasa ni mathabu ma calculation William Ruto no atareta mathabu akona no wega ru amenye running mate 2027 na ruta mwena uriku na thai no bari ari acinda ite-ini igiri cia Malava na gitege kia Western na giki kia Mbere North no kore nginya ru na ka is spoiled for choices no rari ru abane tuthi mwena uriku tondu ground no na mwena ote kwa njoku ino ingite kwa njoku ru no ratara mathabu na kaundu gaka tukora tutukirwa ni atongoria especially avuta itiri kana ma thirikari ri makiuma ta JB Muturi Gachagua Marwa ndazi mundu arauka kureta mbara ciake personal tarwo kora wae muve wira ni thirikari na kuyuka guria kwathiira itha ukivitia kana ndu avitie no kirutwa gitiri ugera turu kuma muthenya cio arutwa gitiri wewe mundu wa mundu cio kuruta gitiri na ruenda gukururia rurire tuge rwa kirima ukiugaga ruo ntheru tweru ne tubinde turauragwa murauragwa nu andu ambere no thino taka marauragwa ndoni ta kuna maretikire kuga ole mathira thina thirikari batene thina mbere gwekata kumarutira wira ni uma thirikari gwina kundu kumwe ikoretwe maybe itainginyaniru maundu marerire wananchi na rimwe maundu mau makoretwe maena maumete nginya thirikari ire ingi aiku ukadirikana vende ya ukuru atiani andu ma approve billions na thimu ya WhatsApp billions cia Kenya iga approve nga gutumira ka WhatsApp ndumira billion icio ithatu so thina ya Kenya mathina ma no kora nginya maumete na vau vuva uvoro wigio wa debt ceiling
thirĩ wa mathirĩ ma Kenya makora marathi makiongerekana na njĩra nene. Thĩna wa debt ceiling nĩ Kenya umĩte kũ? Thĩna wa debt ceiling Kenya okorwo mũndũ bati kũrua nĩ andũ a mbunge a njumbe. Na nĩ gĩtũmi tũrauga wega atĩrĩrĩ, aikora njumbe aneo mathiĩcaga rĩrĩa gwakinya kavinda ka kuga taru thirĩ wa Kenya bandu baũnyivanyivwe mongererwe na makongerera. Kuguo nĩ ona nĩngĩra mũikia kura wa Kenya ana wa kĩrĩma ucio ũrathikĩrĩria ũguo tũraria 2022 tafadhali na mũthaitha na mbũri na ng'ombe anjumbe arĩa mũkavira county assembly na especially national assembly tafadhali nĩ mathimwe na kabiru tondu mathina mamothe rĩmwona atwĩ namo mengi ona mathirĩrue vau na nikio gũgũtuĩka rĩrĩa mũkugwo moko mwavenererua mũkĩrwa rĩu tuthure aya mavana suti anga tuthure uyu anga nuinaga wega anga nĩ mũtune nĩ mũiro kana anga tũrauhipo emotion tukĩragwo nĩ athurwe rĩu nĩ tũkũ rũrĩrĩ rwetũ nĩ rũkũthirua my friend kama ũrengere ndimari mũtakomenya kwaguo andũ aitũ nĩ very emotional hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩikia wa kura megwĩkwo atĩa nĩ mekwo atĩrĩrĩ matige gũkorwo magĩikia kura na emotions very good tuthiĩte na kuu mbere tuthiĩte 2022 kwĩna wĩra wĩva mũingĩ mũno ũrenda kũrutwo mũno nĩ wamba kũrutwo nĩ IEBC tondu IEBC tarunga kũrwo nginya by election ĩno IEBC nĩ ĩraperformire wega no vandu vagie sensitization na kwĩra andũ ũhoro wa kura tarunga nĩ kũrĩa na voter apathy ĩrĩa igũrũ mũno nginya na kũmarava but I cannot say kũrĩa na voter apathy mbere no tondu we are looking at 60% in a by election. That's fair and fine tondu by election ĩrĩa nyingĩ thĩinĩ wa Kenya ikoracie below 50 so ngauga IEBC nĩ ĩrenda ĩrute wĩra mũingĩ mũno wĩra for example wa gũtrain na gwĩka civic education gũtrain mũikia kura amenye aikagia kura nĩkĩ aikagia kura araikia maisha make kaundu gũka affect maisha make atĩa mĩaka 5 ũndũ wĩngĩ IEBC nĩ ĩrenda tarĩu maratina makiuga nĩ marenda kuongerera numbers ino cia voter registration but tũtiramona no numbers ino kũrĩa irĩ ciĩ cukuru TVET college kũu nĩkuo mabatiĩ gũkorwo makĩthiĩ no tĩ ona tũkĩbũrĩma IEBC na njĩra ĩyo continuous voter registration ũririkane abatiĩ gũkorwo ĩkuo kuma ũguo gĩkĩro kĩthurano ĩbatiĩ gũkorwo ĩkuo kĩndũ kĩrĩa kĩrendeka rĩu andũ etũ mamenyithue nĩ mamenyithue wona wakorwo wainĩrwo rwĩmbo vau nĩ mũndũ ũkĩragwa tũrenda kana ũkĩwinire mũndũ vau mũkiuga tũramũthura ana nĩ twamũiguĩra kĩeva no arũgama maita mengi mũno ana nĩ tũmũve my friend nĩ mũmũve ũguo mĩaka ĩrĩ mũkĩranjia kũrĩra wa ing'a mũkĩthiũrũrũkanaga so ũrĩa nĩ ngiuga andũ magikia kura mĩaka ĩno yũkĩte nĩ mambe marorie track record ya mũndũ marorie capacity tondu nĩ nauga na ngauga rĩngĩ na andũ makore matakwenda kwĩgua ũguo it is gũkora nĩ ũndũ ũmwe gũkora raithi gũkora ukiuga nĩ mbĩce kĩthũngũ no tĩ kĩũrathoma no ũrera ũra kĩrauga nĩgetha kore andũ arĩa tũratwara mbunge na rigathiga ciaguara nĩ rakena mũno no ũraugire wega auga atongoria twakĩrĩma makombetwo na mwena ũrĩa wĩngĩ ũtukũ na mũthenya tondu njamba ira nona marakinya debate vai makomithagia sawa ukethira yani mundu araria wana anagokora kwina emotions no no uraria ukegua ya mundu ucio kweri araria bara mwananchi akanyereretwe na akathoma sheria wega ore vana no rutu twauga tukasukuma mundu tondu no angania na nĩ mũiro nĩ mũtune anga thengio kiora reke tukorwo tugiuka harĩ mundu gĩtũgĩcini hena ũhoro wĩgiĩ kana matua marĩa mbere north maratuire ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩkiria kura wa Muthende kana hihi ucio niwe urari mutongoria uria ũngĩramareheire mogarũrũku tondu kĩũria nĩ arehe a very important point ũhoro wĩgiĩ Kenya na mũno makĩria andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya gũkorwo magĩkiria mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kura handũ ha gũkorwo magĩthingĩrĩrio na emotions tondu ũyũ tutimwendete ũyũ ararũgama na kĩama gĩkĩ ithuĩ tũranyita mbaru wa Muthende nĩ waragĩrĩire kũringana nawe gĩcini kaĩ democracy nawe ngũrie karĩ kĩ nĩ wĩyathi wa andũ acio nĩ aragĩrĩire tu nĩ arathurirwo nĩ aragĩrĩire tu nĩ athire IBC na akĩheo marũa nĩ aragĩrĩire tondu kũringana na ikaria mbere north ena ucamba nĩ oĩ gũtongoria nĩ mũtongoria harĩa itaranyitana mũno rĩ nĩ kuga atĩ andũ othe mathuragwo rĩ atĩ makorwo nĩ athomu iyo ti leadership can be anything else
tundu ta riu ri ithe Karisi ndaracapotagwo ni Agacagua na ni muhuri wa ngita no moka guku kungi makiaria makoiga turenda guthura andu ta Raila turenda guthie benchmarking kwa Raila ti uhoro wa githomo ni uhoro wa leadership tukiama ni gikiroraga mbere gigathuthuria gikamenya Bosco ahana atarie no ti ati necessarily ati wongoro wina degree 10 no gutongoria itura to mwaka utongoria itura ni undu wa githomo no utongoria ni undu wa ki ni undu wa maundu mangi ona kuria Limuru twari na mundu ta Kanyingi he had the best CDF management na gwakwa ni mathomo gwatuika ki gwatuika ndai na ugi ucio muiganu wa githomo tikio measurement tikio gya guthima andu ni requirement no tio wate gwatuika we muthomu ati ugurirwo ngari wakirwo nyumba ikirwo maundu baria mangi mothe percentage ire thomu Kenya ni kindu 0.5% ya population koguo andu acio ti aingi muno gutongoria toguo wa muthende arathurirwo he gitumi kiria kiratumire andu mamuthure he gitumi kiu ni mamuwi na ndigwiciria ni mugeni kuu no ndaigua hindi ya campaign na campaign umenye ni juko na kuigirirwo na mucene ukirwo ndari andu ao ndaiguire Gachagua akiuga akomaga rujini riu ngimenya ici no kura cireka atia no kura irethwo koguo andu ma oguo Bosco iga kindu kiria gigwikirirwo muno ni andu gubundithio uhoro wa gwikia kura no uhoro wa kuoya kura no uhoro wa guthura mutongoria uria wagirire civic education ithie kinya kanitha ithie mathukuru icio TVET ithi macifu na maheadmen mekirire uhoro ucio andu matuike ni mathomaga ni mari thomithagio no ri mundu aikara Nairobi ta Bosco acoke athi mbere north arenda MCA ena milioni ciake igiri ona ri agakorwo muthure itu ni mbeca iroiga ni party ya mbeca ni party ya gufacility kindu giothe ona hindi ya Jesu no akigua the 12 disciples hatiari muthini Simon Peter ni mataga thamaki aria angi mari turecera gutiri wega ugakorwo na kaundu keho gwiciria andu a mbere north matiguite tu niguo maragirire na ni marathurire mundu uria maronire no ni njui ni gugikorwo na petition ati githurano ni keiywo no githurano kingigakinya kuiywo o point iria njugire haria mbere githurano kingigakinya kuiywo gitiyagwo mundu wiyite kiyagwo mundu ucio okuhiriirie tu ndangikiyirwo ogoro na 20% ri ndangikiongerwo 40% irari tight race ngwiciria matiganite na magana mana no magana mana ti manini ona Kawanjiku ahotirio na magana matatu me kindu githurano kia mbere na gutitaragwo namba igiri aca woka namba igiri uhana namba 20 thank you muno makirege tugoro tugikiria oro hanini tugithiaga na mbere na ndereti ni maundu maingi muno makiria makonainie na ithurano iria irakorirwo igithie na mbere muthenya wa ira ono makiria tukirongoreria ithurano cia mbere north uria maundu marakorirwo magithie na mbere no mbere atukiritie no wega ngoro ngikumenyithia uhoro wigie mugithi kuria Roy Gardens muthenya wa rucio Jumamothi Kameme FM oro hamwe na Kameme TV ni magakurehera mugithi munene kuria mwena wa Roy na ni wega ugathie mwena ucio gacemania na pilot mwenyewe first officer Jeff Njoroge oro hamwe na DJ Karis 254 mugithi uyu ugagukinyira live kuhitukira Kameme TV na Kameme FM ni muthenya wa rucio tariki 29 kuria mwena wa Roy Gardens ugathie mwena ucio mwagocio ugakorwo kireherwo ni mundu ugwitwo first officer Jeff Njoroge oro hamwe na mundu ugwitwo DJ Karis 254 kuria Roy Gardens muthenya wa rucio na ugakorwo kireherwo kuhitukira Kameme FM na Kameme TV nigetha maundu makorwo makiagirira na njira njega muno makiria reke tukirie oro hanini nigienda gukorwo ngigwa mawoni maku uge waku ni uriku ndiramenya andu akirimaini murakorirwo mukirumirira uria maundu marathina na mbere kuria mwena wa mbere north oro hamwe na icigo itiganite kuria Magarini Malava Kasipul nigienda muno makiria kuigwa mawoni maku megie
uria maundu marathire na mbere na hihi woni waku mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 ni mogaruruku mariko uratanya mbere ya hindi iyo ni hihi uthii na mbere kana thirikari ni uratanya ikorwo igiakiriria hari kugacirithia uthii na mbere kuri Mukenya thii na mbere kwaranithia hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya na beoro na igicera hau no korwo kinyandikira ndumiriri turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Orerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kameme Kamoigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ne Jumamothi mweri 29 November haria Sportsview Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya ũkocemania na njata cia Wayne Samido Jose Gatutura Tony Young Prince Ida DJ John Falme Waja Asal Sameiro Gonagye Kuigira Mwijoyo Festival ni Aliba Shirigi Griemo Kehigo ine Griemo na magana matano no gule tigiti waku kuhitukira *672 *55# Mlima meet Lakeside one stage mad fun. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yakwa mothe *811 *48#. Gĩcigo kia Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda hata tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega mũno makĩria gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa ana gũkarĩkĩra tha tukĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na mũno makĩria tukĩrunga ciĩgiĩ marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira megemainie na by elections kana ithurano nini iria irakorirwo igĩthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte
na muno makiria rushini rwa muthi tukimurika kuria mbere North wa Muthende kana Leonard wa Muthende wa kiama kia UDA ni urakorirwo kihotana na ararumirirwo ni mundu ugwitwo Newton Karish wa kiama kia DP. No turathi na mbere kurora mamwe maundu maria marathire na mbere uhoro wigie influence iria irari mweno cio. Gishini tugiuka hari weri niramya ndi uracokera muno makiria uhoro wigie United Opposition na hihi miatuka iria iri thini wa United Opposition na ni uragweta muno uhoro wigie Gachagua itemi iria Gachagua athire kuria mwena wa mbere North gwiciria ciumia igiri mbere ya ithurano ici na niturakorirwo tukiona agithie mucii kwa mucii agicemanagia na andu a mwena ucio. No kuringana nawe Gachagua hihi niwe uratumire ithurano ici kana mwena wa mung'ethaniro makorwo makihotwo gitumi ni kiriku tondu ni ndita mu Kenya ngirora mohoro maria ithu tuharagiriria uria Gachagua akorirwo agithie nenda-ini mbica iria akorirwo akionekana agithie mucii kwa mucii no wiciria atiriri mundu uyu ikinya rimwe mbere yake ang'ethaniri yake no hihi kuringana nawe na andu angiri niwe gitumi kinene kia mwena wa mung'ethaniro na Newton Karish na kiama kia DP gukorwo makihotwo ona no njokere o kuria guothe ngathi as long as Gachagua ni muhagure mutongoria muhagure tuwa gutongoria andu tondu we Gachagua mwenyewe ti member wa DCP ndagiriire kiwatho ona ti ofisi wa DCP koguo ari UDA ri no guo ari guku atongoria amuroria ku eto ni muhagure. What do you mean ti member wa DCP? Atakia watho ukimugiritie kathigo bosku watho ni umugiritie ona kandi ya munada ndagirirwo kwandikwo ritwa riake nona rira Raila arakwire arareho parliament ndagirwo kuingira tu ni muhagure. Impeachment ni ithu tumikuaga tari njira huthu nekoragwo life punishment ndwagirwo gugathana ringi ni agirirwo tuikare thu tumenya atiriri atutongoria turorete ku agikorwo kuria twari ni aratwira ti kwega ri atutwara kukungi nona mbareo reke ngwire ni tukwenda tucenjie mwethere wa kura na mwaririe wa andu aitu. Deputy President wetagwo Kidikiri ndungithie kuga ni Soprano ni kindu kingi ukamuhuthia ukamwagira bata gavana wiku ukamwita Karinda hera ngwijiria irendwo tau ndoni atumia marakara mona ciugo iria iraria ondie na uru na Gachagua no ndiroria atiriri aratutongoria atutware ku tuwe ti mutongoria we ni muhagure na ndigwiciria kuhagurwo gwake ri hindi agacoka akorwe munene witu ni oigaga ati tau ndaiguire akiuga Kidiki ati Kidiki ni kwireragwo ati yes man gereno munene waku akiriguagiririo we ni atura ni ang'athagiria ruto agathi agekira muhuri agekira kirore nikio ahagurirwo tu ni ang'athagiria munene na mathuritwe ri kiuria kiria kiu wajuria ri ngakuria kanitha yanyu ri niwe igatirwo no niwe munene wakwa aya uri mainithagia nyimbo iriku itu we niwe munene wakwa aya na ni wahagurwo gathi uketha kwa engi kuinithia uri mainithagia atia na nduri mwitikirie ni tukwenda tuurie andu a Mount Kenya ri ni kuturorete tondu andu acio othe makoragwo na rigijiri gutiri mundu uri wari saini na tu ni kurari ithurano ri ni ingiretikirie nima murumagirira koro ni haraonekire ma MP 10 marisaine moige atiriri tondu ithuĩ nĩ twaingatĩirwo munene witũ ri na ithuĩ reke tume kĩama kĩrĩkũ Raila Amolo Odinga riria onire ni ahotwo Ford Kenya no wa Marua ri na MP wa Rangata na NDP ri
githe ndathire akiuga ni arisaini arugame na kiama kiria arenda akirugama na NDP akiuma Ford Kenya. Strength ya Mount Kenya kone Gachagua ni arenda kumi display kuonania na hinya hinya mwega tina wa muthende na Karizi ageo ile MP atano aria mamurumagirira kana governor kana senator IUD amere atiriri na haha twina kigeranio rekei mwe MP atatu governor umwe na senator ime thie muge ni mwari saini tugagicoka githurano-ini muke na kiama gia mahoteira agiri na hinya munene muno tariu for example Wadai agituo minister agitiga gitike uja Kaspu were akiuragwo ya Kobe agiteanirwo ni goti andu aku maronania atiriri kiama giki ni gitu ni gitu giki nikio tuguthura na gitirairwo tu ni kiama kina hinya DCP ni hindi ngirageire na hinya ona kou mbere north kwagirwo kurugama DCP tondu nikio kiama gia Gachagua no tu wakio no mathi mahitanie na andu no akiri kuiguana maiguanire na mundu gwitwo Muturi ta as united opposition maiguithaniria na DCP ni andu mena bata nayo oko nikio kiama gia Gachagua iki ngithina hau mbere makahitania uria mahitanirie na Ruto nikio ragua Kalonzo deliver 99.9% ya votes cia ikambaini tu niwe mwene mutongoria gitumi gia Kalonzo gwitikira ati makorwo na mundu wa DCP kuria magarini ni kiriku kuringana nawe no mahitia manene muno mahitia manene muno Kalonzo niwe uroneka taru munene wa United Opposition na ni ajia kuonania atiriri ati tairi iyo ni thiru iyo ni raruta ni renda gateni ichi niyo ni rathe urugari angikorwo Wiper nikio kiama kiria kietereirwo gikaruta presidential candidate na matirari na candidate ono mweri ni honania noga githurano gia 2037 ka 32-37 no tigiki kiroka tugiki kiroka ri ki hakuhi muno na danonania authority Kalonzo ati handu ari mundu uri wa murugamirira ri nake ndangirugama no guthire ni gutuika cira nduru wathira na kuo cira ungigithira ecirie ni ekurugama nuona United Opposition maratathi-ini githurano gia Kenya gikagwo na mieri iyo na 3 na 4 reke ndiki hau ni uririkanaga Kibaki akigia accident mieri 3 etigarite niguo kathiguo ni uririkanaga Uhuru na Ruto makiohwo magithihigi yari mieri ina na magiuka makihota ona haria Ruto arahoteire ni gukorwo arari thirikari-ini githurano gia Kenya tigia kuharirio miaka 2 muge United Opposition kwiragwo ungemeonia kamukwari ungionia thia mugambori negwika atia ni kura ni tene muno kwiyaria muge Kalonzo niwe opposition leader ni tukwendwo mangeka campaign magacoka moige atiriri yu Matiang'i yu Natembea ta kiama gitu ri gitire kiaho ti kia United Opposition turaiguire Kalonzo na Rigathi ni mandekanire 50%. Ithuĩ turakimenya atiriri kiama kiria kinene ti kiaho koguo ithuĩ ta twi ODM githurano gia 27 no muhaka tugakorwo baroti-ini tu ni ithuĩ kiama kiria kinene mundu uria wina mugunda munene ndathiaga kurimithia uria wina mugunda munini uria wina mugunda munini no ukagore kuria kwi mugunda munene koguo ri Mount Kenya from now onward tumenye atiriri ni kuturorete niku nu mutongoria witu
ugatuonia haria tugaikia kura Okay. haria tugacokanirira nigetha tuhothe guthii na mbere ni henda guthii na mbere. Kiura uhoro wigie Gachagua haria maundu maya mothe maramutiga eta mutongoria eta muteti ni urona ta kwina andu amwe thiini wa United Opposition abungi amwe aria makoragwo makigiritania nake hihi kumana na maumirira ma muthenya wa ira megukorwo magitindikiririe gucoka mbara nginya na hihi macoke mwena wake wa thirikari na ndeto ino yothe ri iratiga Gachagua ha kiuteti. Ni wega muno ni kiuria kiu ni kuvoya second degree mongerere tondu gicino ntakwa kunda makai maita mairi akundire mbere ya tuthie short break na no akunda ria kairi no na light note no wavau ni ndikwenda gucokaniria nake by the way na gitio kinene muno nake no te no ngombitikiria ndunga icuri kaundu gaka kamwe kwi kaundu au govoro wa nari govoro wa kithomo andi ndaranyithikiriria wega na au govoro wa kithomo andu aria marathurwa ni mathimwo na kabiru. 1 track record ya mundu, 2 akore na basic knowledge. Twanasema ni wanegwa karukana gatuika ka muthuri wa muthuri wa miaka 20 na kimwana kia miaka 60 mundu ajeragwa na ugi na wananchi thaino makinyete na marabata gukurania ngano na thawani gitumi wona mbere north matiga one man ngita mukunywa ngita tondu mamenya athie mbunge athire gukunya ngita mathura mwanake ore president mpole very polite na ni monete ore ekite tondu etetie gite kia gavana in the last election I think in 2017 mate gite kia gavana Embu na arevira kwi andu wa muthende enyivitie andu aya gwitia kura negwenda kumucorrect ringi negwa auga no akivesa na muvano tikona gwa arauga mvana arona kamwana gaka gatune katheru my friend ni ngenda ku machinani ndeto ino ndegwa ngiaria aba ni andu mbegwite ora mararia kuria ku ndakari ku na ku mbosori riu na ku mbosori ku niguo ndutaga wira na andu acio nginya na ngoju cia ukaruria cie na ndaka cie na giko tunduta wira wa njua kali riu ngenda kumwira ndakone ati takwathie ngunda mwere nise ngunda mwere ni ndu kana nginda mingei anyway on a light note ngageria kuga atirire muikia wa kura na aroneka ru nurerewa maundu tondu mathura mundu tondu campaign ni turonie vau mbere nothe ira about mundu morari uvorwa uria gwikira andu no ri ngia rauga turenda kurutangania turenda kuruta Karinda turenda kuruta Ruto turenda kuruta Ruku na ndaramera aruta agokamekire wega undu wingi mwega gukira ucio aramekira uriku na kaundu kauka kuga ugagiriria ndu tumaru tunu tukora tukivitiria atongoria rura mamareti ite tonu kuri nginya wina mbeca ugu arauga wina maundu mengi ungikira andu no tirurire wa lose objective wa lose yani wata kioneki kiria gira gwa kioneki vandu boga kwira andu ambere mwina thina ya mai ngamuretera mai andu ambere mwina thina ya muguka ngamenya ngavanga ni uthondeke juice nigetha riu andu aria matena magego mavotae gukanyua geka juice vandu agutaguna makathuka magego so niguo kindu gitagwo validation niguo ndiageria kuga kiuriki wa urivoro wa Gachagua nikio level ri thathi kuguru augaga andu mekara ira wana kithungu shooting yourself in the foot yes tondu no ambetikani na ugura uga after rugo kithurano kiathira mwawithira no atiganirwo ni andu tondu wanawe no ayuri atiriri turoretie va 2017 turume ngurumiritio mvire ku ya nitwanje kugwa marimari twagwa ria mbere ya kairi tuthiete na vau mbere umbikie ku tego kundikiria na mbere ya tukinya kuo tutingikora tukimaka tukiona andu aria mautwikana maramurumiriria mama mutiganiria tondu kutinda akinira andu ke ati nike kingi wa kirima ateana kura milioni 8 ekirite mufuko ava na yakwa ni ndeneyo tondu taru yakwa ni nene na ndingi muva nitorero na tukone na uru nake by the way anoka okathima Gachagua wega ke ni mugeri vau akinyete tondu no gwiga clip mene berigeta kuona akiuga William Ruto no anyitire Ndindi Nyoro njara amunyita kenjara na kinya kora tike William Ruto ndangicikene kundu wakuothe so give him credit ni mugeri wingi kuringana ukora hemo njumbe tamu imwe ekora deputy president na ni kioge yake tuwe kire 2022 no teru avana mundu thiusa akaruga irio wega ugera cikia muthetu so rurugu arageri areka thiini wa karia yake na ukaroria wega andu a United Opposition
taru ni marathi makiengagira marima makiringithagia kundu unnecessarily kana kunyita handball ini hauri taru mundu gwitwa JB Muturi ona kana wanyita handball tondu right now kiama kiu yake ni briefcase gitina munjumbe kana anybody uria muthure right now umwe ni senator wa Embu asabota thirikari asabota Kindiki ndirena koguru no atura gitigi kimwara nakio na kigira kia NDP kiathuritwo na ruku kugo technically ndera mundu na mbuge wega na nae mwandiko atiko in one of the newspapers Sunday na thirire na nauga wega gitikia mbere north kira ya kuthima Muturi no irigite gukorwa aina speech athite nayo ya William Ruto auga ati angauga na manegana mauga ndikatho William Ruto amuri okay ogu wenda ko nindira popularity okay ogu tu akira Ruto ndwe MP ro mutheri aina ke ingituthimane tuone MP ucio no akukana wakwa niye ngaguru nginya muthe korana William Ruto tigane kwa remwe maundu maraga very expensive ningeamba thaino ningethi kuruta ningetha MP ro mathera tawatha ningethi Rocio Eric ningemuva wira Rocio atuke cabinet secretary tuthimane githiu kia mathera wingi arauga na kirima hi ngira mutagorania ngira monia riu wana gwaku mucii kwenyewe bedroom kundi kuna kurutira ru mundu na kundu ucio ni mundu wakwa so kageria kuga kithurano giki gukivana na gugiatonia by election ino taru ugo nguga babu bangauga munjumbe ta Manyata mukunji atu ya koleta gitwika ni kenge entry point yao ya abandu ba mungethaniro na especially Gachagua riu ona kwino watu ndingi kuge kamba election na ndisinde ingiambirerwa gukana kana kange baba wira no peru waenyiria kava kawira nigetha ingikana nake ugu ae mugu by the no resign ugu arauga resign kia mara kia UNDA toneka no acoke gitire kiu thaino igaikua na akwirira ba angiona kanyoni kare getaga wangethe tonduru ni kuoneka wega ni agerie kuga taru ne ugu mbere north bagu gwando kwage twikana ni kwage munjumbe wa UNDA yes constituency ire ivutitie mbere north cionthe kwambiriria mwena wa Tharaka mwena wa Manyata mwena wa na Manyata constituency by the ne ivutitie mbere north na njira bandu bara banene muno na and also makokora magitie nya kura 2027 maririkane kaundu kau kathie na mbere vau no akaminjuke kakaminjukira constituency ire ciengi koguo ruo no wigitiri kiu ngakora nini muthure gitiri kia kora nini muthure constituency ni munjumbe wa Iteisio including gite kia munjumbe na kia county assembly ningecoka ngamba kuruta wira gwakwa ndingi anje kuthiururuka ngiuga ngaciathi cia kuruka no mereretie ngania tondu uguona ukino cha mwenzako chanyolewa chako tia maji no karoria wega kamwana Gachagua koreta akiandika marua right left and center akiandikira IBC akimathirete na akandikira DIG Inspector General angarekwa anjire gutwira ndeto cia ne uragwa no riu nwithagira karugano kau taru araragia ni kurayo wakura anga ni kwina insecurity kwina ndwi na maundu mamwe arauga mageko thirikari enda gwika roneke nwake oreka mena JB Muturi riu uvoro wa kurira atakana kanini wavata kurira rero uguo riria okarira kiundu kia uma ati kweri gitanga kiune gya gwika ata gukuruma andu matega gwitikia na kokarira ni gitanga andu maroreti koguo kethira maundu ma siasa taru cia kirimo uguo raya wauria tigathi wa Gachagua na United Opposition makora mena kibarua kinene muno gutwa kirima kiu kironeka kianjia guteresa na United Opposition ni maroneka kinya mata United tondu tarua na mena mathina mengi muno ni reguere tako kwina by election ya kula kwa Matiang'i wa ndire yake specifically aina kigeranio na kivu na ndise nginya kuracoka gukathia atia maumirira ma kithurano kiu tondu wana Matiang'i ange kawondi kau kathega gwake angire mwana gukareta ndise no gukamwetikia ukaroria ru nake JB Muturi nikio cio no athua no anja kuthua Matiang'i nake ocio akore arumiririe Martha Karua ne andu kure gwa na kwao Kirinyaga mari mino kuletera Raila Odinga kura riu koguo urakoroneka Kenya kindu kiria mangivoka nakio
nĩ mathure anjumbe ega Okay. makuthie mena ciongo mbega makuthie mbunge magitagire mawatho mange matethia na andu nginya matange birwa cioro na guko bewa ngiri 10 ate macenje watho kana kindu kĩndũ gĩtethia mwananchi nginya mathina marĩa namo thengie muno makiria reke tuke harĩ gĩcini heno horo ũrakorirwo kĩyumĩrie nĩ tũrakorirwo tũkĩona mamwe ma maũndũ marĩa matarabataire gũkorwo magĩthiĩ na mbere nĩ tũronire angĩkorwo nĩ amwe gũkorwo makĩhumba nguo cia rangi cia ciama ciao na maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wagarari wa gatiba na watho ũkonainie na ithurano. Kuringana nawe gĩcini nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ hihi ũngĩona atĩ nĩguo gũkorwo gũkĩyumĩria macira maigana ũna marĩa megũkorwo kana ciama iria igũkorwo igĩthiĩ igoti-inĩ kumana na maumĩrĩra ma mũthenya wa ira? Hena maũndũ ũrona hihi mangĩcũngĩrĩria petitions kana macira? Petition ona mũndũ angĩhotwo na kura ngiri 50 mũndũ no acokagia petition na rĩu gĩkĩ nĩ kĩũru mũno tondu the difference nĩ nyinyi muno gutiri tariu ODM ĩtũrĩtio nĩ petitions na twathire tũgĩthi tukĩhota ĩmwe no tukiuga maũndũ maya igoti rĩkiuga ABC AKBCD no ABC ĩkĩrega gwĩ tukĩrega gũcoka gĩthurano-inĩ mawatho ũguo tũkũcokete harĩ ha civic education mawatho ma ABC nĩ moinagwo mũno na nĩkĩo ũronie kwĩna nyamũ ĩretwo Nadco. Nadco nĩ ĩracenjia he maũndũ ĩroiga ĩrendikithĩria macenjio thĩinĩ wa aragania wa wĩikia wa kura ogo nĩ kura igakorwo nĩ ciatarĩrwo county level ũhoro ũcio ũgathira. Nĩ ũronire Omtata igoti-inĩ akiuga National Tallying Center ĩkĩatĩa ĩthire tuona harĩa rĩ reke tuge ta hwaĩ-rĩ ndona no kura irokaga indare no kũmenyeka iramenyeka cia polling station ihana na gĩthurano nĩ gĩkwenda gĩthi gĩcenjetie kĩhũthĩte na njoke hau haha waragania wa wĩikia wa kura ndĩmwĩre atĩ ithuĩ tũikagia kura nyingĩ Mount Kenya nĩ ũndũ ũrĩa tũhana geographically na voting process tarĩu nĩkehũthĩre Butauni kwa Bosco waimĩra hau rĩ kana ona hau Mbere North kwĩna rami kwĩna tuktuk kwĩna nduthi na ithurano police station cia hakuhĩ gĩtiguo ũngĩthiĩ matũra mangĩ ũthi ta Ikamba-inĩ mũndũ oimaga nja akerwo police station ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ kilomita 10 na cigana kana 10 no gũgũthiĩ gũikia kura rĩrĩa gĩthurano kĩrĩ ũkena thimũ-inĩ tondũ nĩkĩo nĩho kĩrorete rĩ nĩũĩ andũ thimũ ĩno nĩyo maũndũ mothe kũrĩha school fees kũrĩha thitima kũrĩha indo ciothe ona raini ciathirire nĩ ciathirire bengi rĩrĩa gĩthurano gĩgoka thimũ-inĩ ĩno rĩ gũtuĩke no kũhinya ũrahinya ũgathura Bosco o harĩa rĩrĩ maũndũ nĩ magacenjia nĩ ũkaigua kura ici kwanja twĩragwo twĩ nacio nyingĩ tũtirĩ kura icio nyingĩ twĩragwo Mount Kenya na nĩ nyonete tarĩ kũhenio tũhenagio twangĩkorwo nĩ twahete Ruto atĩ mirioni 5 na matiganĩte na ODM wona nĩ kũhenio tũkĩrwo atĩ Mount Kenya mena kura nyingĩ kana nĩ kũhenio tondũ rĩrĩ tarĩu tũrerwo tũgũkorwo na mirioni 7 na 7 na projection nĩ 25 million ũngĩruta kura mirioni 7 rĩ he 25 rĩ ithe itigũtigara 18 no tũtinaikia ciothe 7 tũgaikia 4.5 katiguo kĩndũ 75% ici 18 milioni ciatigara rĩ nĩ muona ti citũ tarĩu ndoragia Raila Odinga nĩkĩ nĩ tũthiĩ Mount Kenya akanjĩra andũ nĩ ndĩmahotaga na tweka mathabu tũkona nĩ aratũkĩragia ũgĩ wa ũikia wa kura nĩ tũkorwo nĩ atĩ
ithuĩ nĩ tũtige kuga atĩ twĩna kura nyingĩ nĩ tuge tũrĩthuranaga na Kenyans tũkamenya mũtongoria ũrĩa tũgũthura na mũgũnda ũcio tũrutaga ma president wa Kenya nĩ ũkwenda ũrekererio wambe ũgĩe cong'e ũnore rĩngĩ ũikare ta mĩaka 10 ũtarĩ waruta president nĩgetha tuone na wale angĩ ũrĩa mangĩka atĩa mangĩtwatha waragania wa kura nĩ ũrĩthi ũguo ũtuĩke nĩ mandatory ũtuĩke atĩ kura iria ciaikio nĩcio ciaikio no gũtirĩ kwagĩa atĩ no one twaikia kura 300 haha mana ũkora ũke gũtuĩke harĩ andũ angĩ mongerera kura 200 na ikorwo atĩ nĩ ciatarwo riria tukagĩa na proof icio cia gĩthurano nokyo mũndũ akarũgamaga na agathurwo arĩ okũrĩ arĩ na agathurwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no nĩ ũngĩnjũria nĩ tuthiĩte o wega nĩ tũrathiĩ tũkĩambatagĩra democracy ya ithurano o kahora na within maybe the next 10 15 20 years nĩ tũgathurana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire within 10 20 years 20 years no ti ithuĩ nĩ inyuĩ ithuĩ nĩ kweherea tũrehere ithuĩ twĩ ngathĩ ya gatandatũ boss kore hena ũhoro wĩgiĩ andũ nĩ marakorirwo kana ona nginya athathauria maũndũ ma kĩũteti ona inyuĩ nĩ marakorirwo mũkiuga atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo gĩkĩdetermine itua rĩa President William Ruto matua marĩa agakorwo agĩkinyũkia hoka nĩ gũcagũra running mates 2027 ũngĩrora mwena wa Mount Kenya Kindiki ni arakorirwo akĩgerekwo kabiru muno kana ni agakorwo akĩdeliver mbere North angĩkorwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ ena options nyingĩ muno makĩria ũririkane mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga ni akoretwo akiuga atĩ angĩkorwo ti deputy president hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda no at the same time orole broad based mwena ũcio naguo nĩ ta ũrakorerwo kĩdeli mena ũritũ muno makĩria mwena ũcio ona mwena wa Magarini nginya coast mena mĩri mĩena ĩtiganĩte koguo gĩthurano kĩa mũthenya wa ira rĩ nĩ kũhũthia kĩrahũthirie matua ma president hoka nĩ running mate kana nĩ kũritũhia no wega nĩ ndakĩũria kĩu na nĩ mũguka ugare wa rĩngĩ korwo kwa kĩama kĩa UDA kĩratere ite either kĩa Marava kana kĩa mbere North Rais William Ruto ru angi na njira koragara kera kimo kiraurire angira na njira raithi muno rutha ino kuga andu a kirima ni mandaga kandi mwana wa Western rutha ino mwamonania onthe ni maramwenda onthe ni mara na monania uguo na ru ne era taruno ne mbara ino ya andu mauga guti mbara ya Mount Kenya East na Mount Kenya West no ngwire koragwa hivyo na turamionire openly na mu Embu mu Miru wa Tharaka Nithi na Miru na Muembu ni maugaga wega twikagia kura vamwe twi na Agĩkũyũ bende awikia kura magitonge twithaga andu a nyumba andu aitu no kura cia ikua kirima gikambata gwatuika aria ni amwe na uria wa kirima aria kirima giki kingi na ni mbisa ni ukoretwe kiumira wega kwa kavinda kanene na turonire riria Rigathi Gachagua ararutirwo gitiri no auga wega nĩ turonire riria Gachagua auga kuruma mwana wao I think ana no korwa andu acio maikia kinya kura na marakara nĩ tondu marauria atiriri uyu waturumira mwana wetu na by the way varia ngwirire muvakari wa ICR na Tharaka Nithi na varia wa Muthantha mundu gwitwa Kindiki no athiire vau na aria giruga kiao na andu aku tondu andu aria enge manginya ma area iyo ni akuma mwena wa Tharaka na aria na nĩ gĩtũmi no maramuvere kura nyingi tukauga andu acio riria ukuona wakinya atiru atongoria makurumirwa atongoria ao kwao andu no marakare na ukethera rumba reo ya Mount Kenya East na West live ru William Ruto riria akuroria uria kura cia kairathi thiini wa kirima no eira wega wana no korwa ugu Mount Kenya East itaina thina nani wana Mount Kenya West no korate kwa ina thina nani kuko no kuona kavinda gaukite na maundu mara bakora makithia na mbere ma maendeleo ma gukora micemania kithia na mbere taru nĩ ngwĩtĩkia nĩ gũkũthondeka mũcemanio ũkorwo wĩ guo mũnene mũno mbere North wa homecoming ya Leonard na William Ruto no gauka na vau nĩ vokarĩria uge anga mundu ũrĩa ndaugire ndigauka kirima anga ndiauka
na atinda akimbita mboke tuke campaign nake na mwere na ndiri na kindiki nika erika yake ge siasa na niguo kuoneka undu ucio kwa guo ukethira siasa ruvo cia kinya na vo ithiete na mbere nie ni ure ningiuria andu atongoria na especially ya mung'ethaniro ni mathie na mbere gukora mena kindu gitagwa genuine oversight ni makore magikanyiriria thirikari ikore irutira wananchi wanjiko wira uria kurendekana kuria gutararuta wira wega ni masukume thirikari iyo ni njira ira opposition ingiona niya kwi muikia wa kura ati ni mwendete na ni gukorwo igitethereria wikia wa kura wa 2027 uria gukathi na mbere koguo ugoro wa kwaria tu matakwenda kumenya wanjiko aratethekera va na ngwire umane ati kuthurano giki athina kia by election giki athira ni kurenda IBC ke maundu mairi mathatu magukora magitethia mwananchi na nginya Kenya democracy ya Kenya in general IBC ni ekawira ni aruta wira mwega kithurano giki tondu karoria management ya by election ino mbara nginya kora irarwa ni andu na kunja ni atongoria mena kunja gutimbara yumirite thiini wa polling station te mathanduku makaringithanua maundu ma gukorwo ati kithurano gitirathi na mbere kuguo IBC ni irendethie na mbere gukorwo ikithie ikimanage kithurano kiu wega noti ni irenda muno ikanyiriri ikire mukana ike kindu gitagwa civic education na voter education andu ni merewe kithurano ni kiandu undu wa kairi ni kurenda gukora wina proper training ya all stakeholders makora maithiini wa election kwambiriria volithi ninga kurwa na vadio kora kwena volithi specifically au ka matureno wega kugadiru na kithurano tondu scenario ile chumagira thiini wa kithurano ikora cie muno cie very unique na maundu ma kithurano andu enga mamatio kuthie gukora mena frequent training thiini wa kithurano ni mu andu wa media tondu media rimwe ni accuse kwa nira fuero kaundu note kuma 27 media ne korato improve na njira nene tondu anarira kwa umerire maundu ma maraumirite mwaka wa 2024 emergency media na tethereria na njira nene kuma ni jundu ucio koguo andu aria onthe marakora makiaga my stakeholder thiini wa ithurano mekwe proper and training na ekora continuous nigetha maundu tamama tuona thiini wa by election ino manyive tondu tutingiena 2027 tuona mbara taino tuvara tu turonire twanginya atongoria na by the way kaundu kuka atongoria aya ma tugeni patirinda kana mutongoria wa thirikari ati nu urathie polling station anako na teo ira ikiritie kura kuni go intimidate voters kwaguo IBC ni renda ikase nati kindu kira gisaina kwa ni candidate gitagwa code of conduct code of conduct taruni turondina maragirire wega muno ware uguo kuria ni Kasipul andu maravulirwa vaini meka mawe kwa mavithia maria marekire note IBC NCIC na mvonge ira cienge cia thirikari ni irenda ikase magego kabisa nigetha kwa umira kaundu kangireta ngui kwambiriria hate speech ria mwetikirie mutongoria arugame arumane icio ni drama aravura cia hate speech na yatikirwo ni genda na mbere kalipuka gatwika hate speech kwaguo ngirikiria ngauga wega andu ni maikie kura ithurano cio cia 2027 na njira ya kuthima andu aria mange matethia thiini wa bururi wetu na andu matigaikie kura ithurano ciukite na mugirire kana kwirwa kuhipirwo emotions riu tugitirei ng'ania na arenda gutunina mundu ucio arakwira na munina no kora ni maundu make personal arateterera nini raninwa nini arikirua koguo ukuthikagiriria mwana siasa riria akwaria ukeuria mundu ucio urari uvoro wa menue na nie ndirona ni menu rio no mbakora ni menu koguo ni tumathikagiririe wega na rugo ngugaga wega ona atongoria makuthurwa ndirauga maroru ati kithomo ati mundu na PhD anga apana ni ngwirire wisdom no muthima mutongoria mukona track record yake ekite 1 2 3 na kwaria tu no ena basic knowledge ira gukorwa no rerewa athoma kindu fulani gia seria no rerewa kiramaanisha undu fulani no tiru tukuvira andu matangi kati kuria mbunge na wa muzongerekiriria turerirwe kwina kiama cionthe iretagwo Wilbaro kiama gia umerera Mount Kenya Wilbaro ruinge Wilbaro ndacinda rukoguo Wilbaro ni roneka ni ukirikagiriria na remarks ciaku cia muthia tukirikagiriria nigetha remarks cia mwisho ni ngiuga gacokeria ngatho aikia kura thiina wa Kenya ni ura maraikirie kura gutai na ngui kana gutai na thagathaga nyingi na gutuka tuthagathaga turonekire tunini ni wega tumanenjwe nigetha muikia kura amenyage wana gukorwo ni mwena uyu ni aikirie candidate fulani nawe mwena ule wingi tutibati kurwa kana gwikaniria irumi kana kinya kurwa
Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩ peaceful thĩinĩ wa kĩthurano gĩa 2027 na njĩra ĩrĩa tũngĩona thayũ no gwĩkara tu twĩgucanĩte na andũ manyitanĩrĩte na matagũtinda kũrĩvwa mbeca. Kĩa mũico nĩngĩenda kuga mbeũ mbĩthĩ nĩ vĩndĩ kavinda gakinya kenyu ka gũkorwa tondũ kĩthurano ta gĩkĩ amba election tũronire mbeũ mbĩthĩ ndĩreyumĩria wega wĩkĩria wa kura. Koguo mbeũ mbĩthĩ nĩ mamenye Kenya is ruled by rule of law. Koguo na twago occupy ofisi ya mũndũ fulani tutae na kura tutae na ũndũ ũrĩa ũragĩrĩra thĩinĩ for example thĩinĩ wa political party movement iria twĩna cio na marĩtwa marĩa twĩna mona gũkũ nja matingĩtũvira ndeveri na ndeve no yacenjagia ndũĩ bũrũri wetu na democracy. Thank you very much. Thank you muno makĩria Bosco Kiura. Gicini remarks ciaku cia mũthia mathaa maya nĩ manyiha mũno makĩria no nĩ ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Remarks ciaku cia mũico? Niĩ no yiriria andũ amauti Kenya andũ maragio ruga ĩno twaragia mamenye bũrũri ũyũ nĩ witũ, mamenye tũrĩthiaga gũthura atongoria. Ta rĩu rĩrĩa tũrirwo Uhuru atũrie kũrĩa tũgũthiĩ nĩ twaregire tondũ ithuĩ twathiĩ gĩthurano-inĩ tugaga twathi kũingata mũndũ no tũtimenyaga twamũingata nĩkĩ. Nĩ tũkwenda tũmenye mũndũ ũcio tũrerwo tũrathura president nĩkĩ agatũrehere nĩkĩ agekĩra bũrũri ũyũ ti ũyũ ũroima ũcio ũroka nĩkĩ agatũrehere. Nĩkĩ ũrona kĩama kĩrĩa ngoragwo ona tuĩka leader witũ nĩ areherire gĩtinathira kĩrĩ oho na kĩna maũndũ marĩa magĩrĩire na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twatuĩka tũrĩ a thirikari. Ithuĩ twathiĩte thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa thayũ na mweri wa gatatũ ũroka March nĩ tũgwĩka review nyamũ ĩrĩa ya 10 point agenda nĩ thiĩte wega. Rĩu ona abduction nĩ ithathirĩte IBC nĩ yabomirwo counties nĩ kũheo mbeca iria ciagĩrĩire. Tũgũthiĩ tũkĩrora maũndũ macio na tũngĩona nĩ mahingu na bũrũri nĩ wagĩrĩire ithuĩ tũgacoka gĩthurano-inĩ kawaida andũ mathi mathure mũndũ ũrĩa marenda. No mauti Kenya ndamũhoya ndamũnyihĩria mwĩcirie nĩ kũtũrorete tũtigakorwo tũgathio ta kũrĩa tũroimire ningĩ twakinye ningĩ twĩrwo tume. Koguo nĩ tũmenye maũndũ marĩa me mbere itũ tũmenye atongoria arĩa magĩrĩire na bũrũri ũyũ witũ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene mũno ũngĩenda ta thayũ hĩndĩ ya ithurano. He mũthuri ũkũnjĩrĩte ngũgeithie wĩtagwo Jasper Gacunga kana Rosa Buan nĩ mũtongoria kũrĩa Rwesabu na nĩ ndĩrĩkĩenda onake arĩgĩũka aheane ndeto cia andũ anyinyi cia yuthi tũ Gen Z nĩ inyuĩ tũrorete ithuĩ twĩ ngwĩciria o arĩ thutha wakwa reke ndige kũmũgweta ithuĩ twatigia ithurano igĩrĩ ithatũ ũigue tũkĩgĩrwo na ngari mũciĩ tũkerwo ambai mwehere mũthuri ũyũ aikia kĩ na nĩ ngatho mũno. Thengio mũno makĩria John Gicini ũrĩa nĩ mũteti wa kĩama kĩa ODM. Thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ oro hamwe na Bosco Kiura mũtaaramu wa ũtongoria na no mũteti onake kuma kũrĩa kaunti ya Embu. Thengio mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũcangĩra thĩinĩ wa ndereti iria twakorwo nayo. Asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũno makĩria nĩngĩenda kũigua mawoni maku megiĩ marĩa mothe marathiĩ na mbere marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira. We mwĩkari wa Mbeere North gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩngĩenda mũno makĩria kũigua mawoni maku. Nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya tũgũcokereria na Dr. Paul Wanjohi ũrĩa nĩ mũigi kĩgĩna UASA Kenya twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ciana hĩndĩ ya rũtha. Nĩerĩga gũkorwo hamwe na ithuĩ no tũtiakorirwo na ihinda rĩiganu gũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ mahinda maya kana ihinda rĩrĩ ciana citũ cirĩ mĩciĩ-inĩ rĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩramata na njĩra ĩtariĩ atĩa. Nĩ tũramenya hena maũndũ maingĩ mũno maroka na mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Kwĩna arĩa kana aciari matarataũkwo ũhoro wĩgiĩ mwana uma grade 6 akorwo agĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ auma grade 9 akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa senior high school abatie maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratukania a Kenya aciari ũhoro wĩgiĩ pathway 1 pathway 2 pathway 3
maundu maya marathii na mbere na njira iriku. Koguo ni tugukorwo tugitaririo mau mothe na muno makiria tukirikira cigie kumenyerera ciana cito ihinda riri mari rutha thii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV.